ũgemu wakwo gũkenagie. Reke wĩthĩ wakwo gũtungate, reke ũgemu wakwo gũkenagie. Tungatĩra Ngai wĩna hinya, o rĩu wĩna ũigũ wa nyama. Tigweterera rĩrĩa wakũra, kana warwara ũmũhithũkĩre. Reke wĩthĩ wakwo gũtungate, reke ũgemu wakwo gũkenagie. Reke wĩthĩ wakwo gũtungate, reke ũgemu wakwo gũkenagie. Irimũ ciugaga gũtirĩ Ngai, mwanĩrĩra njuge Ngai arĩ kuo. Ũyũ nama wĩkaga manene, maya matangĩhotwo nĩ mũndũ. Reke wĩthĩ wakwo gũtungate, reke ũgemu wakwo gũkenagie. Reke wĩthĩ wakwo gũtungate, reke ũgemu wakwo gũkenagie. Ongerera mũkubio wĩinĩ ũyũ, wothe ũrĩnjiguage na thĩna, wothe ũrĩnjiguaga kwamĩte, akagĩa na hinya gakwamũka. Reke wĩthĩ wakwo gũtungate, reke ũgemu wakwo gũkenagie. Reke wĩthĩ wakwo gũtungate, reke ũgemu wakwo gũkenagie. Reke andũ makwende nĩ ũndũ wakwa, reke makwĩrirĩrie manyona. Mona ũrĩa niĩ ngũinagĩra, meriragĩrie gũgũtungata. Reke wĩthĩ wakwo gũtungate, reke ũgemu wakwo gũkenagie. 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 Ndoka na ngatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ no ũkĩgiria muoyo ũyũ wakwa ũthinĩkanio ndĩkĩte nyuguto gĩthara ndatungumanio ĩroimũke njoe igũrũ ũkĩndayaya ndaninaga nduma ya ũtukũ kare yotheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩa ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Kirabu yakwa ũkĩmĩcora nĩwoĩ wega ihenya rĩrĩa ngateng'ere ndio werũ-inĩ ũyũ. Harĩwe nĩho andũ morage na mahonokio ndĩ mũndũ tarĩ angĩ ndomirwo narĩo mba ihũthũ. Nioninaga nduma ya ũtukũ ngarehe ũtheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũma noge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Thabibũ ciaku cingĩũma cia ngoma ciĩruhe ndigacokia maitho thuthana kũrĩa nyumĩte we Ngai nĩwe ũtũmaga ndĩe niĩ na ndĩumbe na ndige ndaigua kombete mũndũ nĩguo ũhe. Nioninaga nduma ya ũtukũ ngarehe ũtheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũma noge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Ũngĩndĩhia ũrĩa wanandeithia ma ndingĩhota no ndũrire ndĩ ngombo waku ndingĩkainũka we wendaga mũndũ mũmene mũnyamarũri ndeũtha harĩ we nyenda tu ũndirĩre ũthiũ. Nioninaga nduma ya ũtukũ ngarehe ũtheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũma noge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Andũ magĩcokanĩrĩra marũrũngane manduĩre cira na mahĩtia ndekirĩrwo kino ũngĩtĩta mũcemanio ũrĩkie na niĩ ngĩgũthaitha tondũ ndingĩtũra ũtarĩ ho. Nioninaga nduma ya ũtukũ ngarehe ũtheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũma noge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Wow. Thank you so much. Karibu sana mwiroreri wa Barothi wa Thayu TV. Nĩtuoka rĩngĩ wiki ndiũkaga ndĩ wiki mũthenya mũthenya wa Friday, Friday ya tarĩki 23 Ngai mweri wa mũgwanja ta maka nĩwathira nĩwathira ũguo rĩu kaĩ tũraria ũhoro wa mĩeri ĩna yatigara mwaka ũyũ ũthire. So anyway ti ũhoro tugiukaga muthenya wa Friday na Pastor Ngaruiya na akiri guku Friday tutiokire icio ni akuheana ni hau riu ndire we ni akumbura niki giathire na mbere ni ndari guku ni ndokite. So gukihanda ati uraire atia watinda atia depending na kuria uri kuri andu ona metoro. So karibuni sana wewe wi hau uratwirorera nituka na maundu maria tukubangire muthenya wa umuthi ni maingi muno muno makiria to muthenya wa umuthi ni guku gwa Barothi TV maundu maria tukubangire ni maingi muno makiria. So we no guikara hau na kwirorera Na kagoti gaka gako nĩ kega ũkanjĩra. Ũkanjĩra no ũmũthĩ kagoti. Ndũĩ ndiramenyerete maũndũ maya. Gokanjĩra kagoti kau nĩ ka nĩko. Ni we nĩ kĩ we. So karibu sana. Pastor Ngaruiya, welcome. Thank you so much. Good to see you. Pleasure. Na nĩ werwo ũrahũthĩra kamera tu. Ona nĩ ndahũthĩra kamera tu atĩ nĩ ndĩrerwo ũmũthĩ kwa Barũthi TV atĩ don't tigana na camera 1, rora camera 2. Yes. Ũndũ ũcio ũkera Ngai nĩ thengi. Ndũkanameneke gũtherema kwa mũndũ na kũrũgama kwa mũndũ. Mũkenerere tondũ wamũikia hau mbere nawe nĩ ũgwathi ithenya rĩrĩa ararĩ. Mũthiaga tũikanĩtie ũguo. Na Ngai ageka maũndũ manene. Kuo ndũkanarakare. Ndakinya gũkũ I normally be overwhelmed na mawĩko ma Ngai. Na ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa mawĩko make. Na ngwĩre ona matakwĩrĩte gathuti kau ona ndera Ngai mwathani kagoti kau kakochonjo. No nĩ ũramenyerete cia gĩito. Ndĩna designer na ica ikuhĩ nĩ ngwambia kũmũgweta. Anjĩrire horere o ũguo arĩkie kũrehe tũgoti tũrĩa arenda. Nĩguo. Ona he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ndona Barũthi na gũkũ matuĩ. Na gathuti karĩa nako rĩ nĩ ka mwaka. Nĩ ariomoka. Ndauga atĩrĩrĩ, nĩ kĩrathimo tondũ ona nguo nĩ citheatheũraga mũndũ. Ũndũ ũcio tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa mawĩko make. Na ngacokia ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa Barũthi TV na gũteithia ngoro nyingĩ na gũtũma ngoro nyingĩ ihingũke maitho. Ndĩrakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ nĩ manogetio nĩ kĩhunjio marenda kũmenya ma. Na Biblia yugĩte rĩrĩa mũkamenya ma ma nĩ ĩkamũkũra ũkombo-inĩ. Na to kũmenya ma na maũndũ marĩa mangĩ nĩ kũhetũkĩra kiugo kĩa Ngai na gĩo gĩkarehe anja thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Koguo ndoka haha ndĩ mũhonoku. Jesu mwathani atuĩkĩte Kristo thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa. Andũ aitũ ndĩrenda kũhoya mũhera nĩ tondũ wa Friday ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ndacereirwo hanini. Ngĩkinya ngĩkora Barũthi anjetereire nginya umagara. Na niĩ ngĩmweterera njamu ĩkĩmũnyita tũgĩthiĩ ndurũ. No yaku nĩyo yarĩ njũru. Yakwa nĩyo yarĩ njũru. Niĩ ndambĩte gũkũgera ngia. Nginya nĩ wahũrĩire thimũ. Kũhatire kũ rĩu harĩa wagire kuoya ngĩmenya kamũirio ũhũrĩte. Kuo ndagũthũka gwa Virginia na ngacoka. No coke. Woi njamu rĩ. Na nĩ ndikara ndakinya haha rĩ ndahũrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno thimũ andũ a mĩtambo-inĩ harĩa ha Barũthi and Pastor Ngaruiya page nĩ andũ matwethire mũno mũno. Admin wa hau na Sister Sarah na angĩ aingĩ magĩtwetha mũno nginya makĩnjũria na nginya kũrĩ andũ magũthikagĩrĩria makwĩroragĩra me mita I think nĩ kĩndũ mita 100 kuma haha. Kana nĩ ona makiuga me behind the scene. Me behind the I think they are the one na tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa mawĩko make. Ti kũrĩ andũ marĩ o haha. Marĩ o haha area ya studio. Ya studio. Matwĩroragĩra marĩ o haha. Na nĩ kũndũ gwa kĩrathimo. Ndarorire mbica iria cirauma gũkũ nĩ cia kĩrathimo. Ona he mũhunjia wĩtagwo Peter Shimei nĩ nake kũrĩa kanitha wa Kingdom Seekers no ũratũhunjĩria wiki ĩno tũkarĩkia Sunday from Uganda. Nĩguo aranjĩrire nginya ndĩrarigwo ndĩramwĩre ndaugĩte tũgũka nake nĩgetha ahũrwo mbica ta ndaretha mbica ĩmwe classic ya Kenya. Ahunjia mũke mũhũrwo mbica njega. Picha smart sana. Ona ndĩrakirire ndĩroria atĩrĩ ĩno studio nĩyo ndonete kaĩ arambũranirie. Kumbe kuna graphic designers huku. Wanatoa kitu chonjo kabisa. Na bado no hĩndĩ tũrageria gũ test ya cameras na kĩ. And very soon kĩrĩa kĩriumaga nĩ kĩndũ gĩthaka mũno. Amen. Ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku wa Ngai na ngacokeria andũ othe ngatho eroreri aitũ arĩa me kũraya na gũkuhĩ me Middle East na America, Spain kũrĩa guothe maratũthikĩrĩria ona makĩria arĩa me mita 100 behind the scene othe tũramacokeria ngatho atungatĩri othe andũ othe. May God bless you so much. Ũmũthĩ heirwo surprise nĩ mũtungatĩri bishop witũ rũcinĩ ngĩũka. He gave me a surprise yatũma nginya nyone tarĩ Sunday rũcinĩ. Ũrakire ũkona tarĩ Sunday rũcinĩ. Apostle himself. Rĩu thire kuma ũguo ndena wa but ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake nĩkĩo twacererwo ndagĩka icio twacererwo. Na njokie ngatho nĩ tondũ wa position ya bishop, bishops na wachungaji na mitume wote ambao wanaona ile kazi tunafanya katika Barũthi TV. Nginya mũndũ ũmwe anjĩra rĩmwe nĩ ndĩtigagĩra kũgweta marĩtwa ma andũ aya nene no anjĩra atĩrĩrĩ hiyo studio inaonekana iko acha nitumie alitumia mother tongue studio nĩ ndona ahũthĩra kiugo itarĩ nde expect iko chonjo. Na tunashukuru Bwana kwa ajili ya fadhili zake na tugatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Barũthi ndokagwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa message ĩrĩa Ngai ahete tũke tũgayane na andũ aya Ngai. Yes. Tondũ thĩinĩ wa Barũthi TV nĩ kwĩra andũ othe ũma, maguũkĩrwo nĩ ũtheri, Yes. na mathererwo nĩ ũtheri wa mũtũrĩre, nĩgetha mahote kũrongoria Ngai matakũhĩngĩka nĩ Ngai. Nĩguo nĩguo. Na njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make. Yes. By the way, Barũthi, nĩ ngoretwo nĩ andũ aingĩ, andũ maninĩtwo nĩ iheo, kana manaheana iheo ikamanina. Nĩ kũrĩ kũheo kĩheo gĩgakũnina, na nĩ kũrĩ kũheana kĩheo gĩgakũnina. No ũheane kĩheo ũthire kuma hau, tondũ niĩ ndoka gũgũtaima na gũgũtega nĩgetha njoe kĩheo kuma kũrĩ we, hote kwarĩria mũtũrĩre waku. Na ũndũ ũcio tũkera Ngai athiĩ na mbere kuohora andũ ake na kũmaruta ũkombo-inĩ, kuogoci na gĩtĩo kwĩ Mwathani. Ũmũthĩ ngwĩciria message itũ tuoka kwarĩrĩria ũhoro wa kĩ? Twakwarĩrĩria ũhoro wa topic nditũ mũno, na andũ managerera na maragerera nginya ũmũthĩ ũyũ. Na ona kũrĩ angĩ ũndũ ũcio maguoyohetie. Sure. Kũrĩ andũ magire thayũ na magaga thayũ ma wĩciria. That's true. Tũrauga andũ maceragĩrwo nĩ andũ arĩa makuire nĩkĩ. Sure. Ũgakora mũndũ wanyu nĩ akuire no no akumagĩrĩra ũmũthĩ ũyũ. Nĩkĩo twĩ haha tũmenye gĩtũmi kĩu kĩrĩa gĩtũmaga andũ acio makumĩrĩre. Nĩguo. Na tũgũkiuga tũngĩgĩka atĩa matige gũkumagĩrĩra. Barũthi, tũkwamba kũ-base na kiugo kĩa Ngai. Yes. Ũhoro ũyũ tũrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ, na andũ mambe mamenye gĩkuũ nĩkĩ, tondũ andũ aingĩ matiũĩ gĩkuũ nĩkĩ. Na mũndũ ombĩtwo na face inya, face ithatũ, kĩndũ gĩtagwo body, spirit na soul. Muoyo, roho na kĩndũ gĩgwĩtwo mwĩrĩ. Na thaa ici ingĩgwa haha rĩ, Yes. mũkuga mũhunjia nĩ atũtiga. Ndaikaranga thakame yakwa yũme rĩ, muoyo nĩ warĩkia kwehera, nĩ roho wĩ hau. Ũtigaga roho wambaga kwehera, thakame ĩkoragwo muoyo-inĩ. Muoyo wehera rĩ, mũnjenjagia rĩtwa hau hau, tondũ mũkuga mwĩrĩ wa Pastor Ngaruiya. No roho warĩkia kwehera thĩinĩ wakwa rĩ, mũkuga kĩimba gĩgacenjio rĩtwa, tondũ nĩ kĩambia kũgĩa magigi. Yeah, sure. Wĩna riri ũyũ wothe wĩnaguo nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo spirit and soul. Na koguo gĩkuũ kĩa mũndũ nĩ spirit yeheraga, na soul nĩcio ithiaga, tũgatigĩrwo mwĩrĩ ũyũ. Na njarie ũndũ ũyũ mũritũ tondũ nĩ twaragia, gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũkoma na kĩimba ta mũtumia kana mũthuri. Yeah. No anyita, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩtĩkĩra gũkoma na kĩimba ta mũthuri kana mũtumia. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũhikia kĩimba na mwĩrĩ wĩ hau. Saizi ĩrĩa mũndũ ethaga ĩ hau, ũthaka ũrĩa mũndũ ethaga ũrĩ o hau, mbutu iria mũndũ araroraga, kila kitu, maũndũ marĩa mothe mũndũ Ona andũ arĩa othe ethaga. maramwĩriragĩria. Na arĩa othe maramwĩriragĩria rĩ, Ona e gwake. E gwake, ona e kwa mũthuri wake. No arĩkia spirit na soul ciehera rĩ, mwĩrĩ ũcio ũtigagwo hau kwanja ũtahohete, tondũ kĩrĩa kĩambaga kwehera thĩinĩ wa mũndũ nĩ muoyo. Muoyo wehera rĩ, na spirit ciarĩkia kwehera rĩ, mwĩrĩ ũcenjagio rĩtwa ũgetwo kĩimba. Koguo mũndũ akua ndagĩka ĩno rĩ, spirit na soul itikuaga, muoyo na roho itikuaga. Na nĩkĩo ũigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrarotire na mũndũ fulani agĩũka gũcera, kana nĩ ndotire na mũndũ fulani. Ndiũĩ kana ũrĩ wona andũ magĩkua ũrĩa makuaga na design. Kũrĩ andũ makuaga makũnjĩte magego ũũ, mekĩte moko ũũ, kana matambũrũkĩtie, kana methunĩte, na angĩ magakua macimairĩte. O mũndũ spirit nĩ yonaga kũrĩa ĩrathiĩ. Na ndaiguire maticenjagio. Tondũ ũgĩkora mũndũ acimairĩte atĩ rĩu ũmũrakarie, akue arakarĩte. Ũgĩkora mũndũ arakarĩte rĩu ũrĩa ũramũforce a smile, na nĩ mũkuo. Yeah, ũndũ ũcio wothe ndũkinyanagĩra. Na nĩho ngwĩra andũ atĩrĩrĩ, mũthenya ũmũthĩ twenda twarie topic ĩno, na nĩ tũkamĩrĩkĩrĩria rĩngĩ wiki ĩrĩa ĩngĩ, ũgoci na gĩtĩo kwĩ Mwathani, tondũ twenda tũkwaria ũndũ tũgũtigana wanyita na waguũkĩrwo ũhoro wothe na wakinyanĩra. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ thibitarĩ, hĩndĩ ĩyo ndarĩ in coma, hĩndĩ ĩyo ndakwĩraga I come in coma, ndaumire mwĩrĩ-inĩ ũyũ na ngĩona ndatiga mwĩrĩ ũyũ ndarĩ naguo, ngĩũtiga hau, no nĩ ndauma na mwĩrĩ ta ũyũ. Koguo mũndũ nĩ roho. Muoyo wa mũndũ ũhana mũndũ, no roho wa Ngai nĩ mĩhũmũ ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũ. Na koguo rĩrĩa wanyita mũndũ aitwo rĩ, nĩ roho, mĩhũmũ nĩ roho, mĩhũmũ nĩyo yambaga kwehera. The spirit. Naguo muoyo nĩguo roho ũgacoka ũgathenga thĩinĩ wake. Wathenga thĩinĩ wake akagĩa thithi. Agĩa thithi rĩ, kuma hau nĩho rĩtwa rĩcenjagio kuma mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũgetwo kĩimba. Akagĩa na rĩtwa rĩa gwĩtigĩrĩka. Thaa ici ngĩgwa rĩ, ona ta nĩ ũkarora nginya andũ magwa na ngari ndagĩka ĩyo, ona mũndũ angĩkua thaa ici rĩ, rĩu my brother akuĩrĩire moko-inĩ makwa, ndikara nginya ũrĩa atigire anjũri, my brother nĩ ngũkua. Arĩkia kuga kana nĩ agũkua, ngĩthiĩ kũmwĩra ndagũkua rĩ, no kũinaina nĩnire na agĩtira na akĩhora. Nĩ tondũ nĩ gĩkuo onire, na hĩndĩ ĩyo ndaragia, no igua ahũrĩtwo, arabu nĩ bra bra, maũndũ maingĩ Kenyatta. Rĩu okĩra ũguo rĩ, spirit yake nĩ kuona yonire kũrĩa ĩrathiĩ. Yona kũrĩa ĩrathiĩ akĩnjũria, my brother, nĩ ngũkua. No ndangĩahotire, ona ingĩahotire kũmũtongoria ũhoro wa gũ confess Jesus is the Lord, ndangĩahotire. Tondũ spirit yake nĩyo yarĩkia. Na nĩkĩo yugaga mũndũ wothe, he kĩũndũ mũndũ aiguaga, mũndũ agĩtuĩkana gĩkĩgamba hororo na kũu thĩinĩ. Nĩ hĩndĩ ĩyo spirit ĩrehera thĩinĩ wa mũndũ, nĩgetha tũtigĩrwo mwĩrĩ ũrĩa twĩriragĩria, mwĩrĩ ũrĩa twendaga. Tũtikwendete nĩ tondũ wa andũ makwendaga nĩ ũrĩa ũhana, nĩ ũrekĩrĩte gathuti kega. No rĩrĩa mwĩrĩ na spirit ciehera, riri ũyũ nĩ kwehera weheraga. Na mũndũ arĩkia kũhurũka, na nĩkĩo Biblia ĩraria thĩinĩ, no tũrore scripture nyingĩ nginya ũngĩthoma ta rĩu 1 Corinthians chapter 15 from verse 5, yaragia ũhoro wa gĩkuũ na ĩkoria atĩrĩrĩ, karũrigi ga gĩkuũ keha. Koguo mũndũ he ciugo ciraririo nĩ mũrata waku mũno wĩtagwo Mũigai wa Njoroge, araugire gĩkuũ kĩ hakuhĩ mũno matukũ-inĩ maya tũrĩ rĩ, gĩkuũ kĩ hakuhĩ mũno, nĩ ihinda rĩa gwĩka wega ũrĩa ũrenda gwĩka wega. No ndiakiuga andũ nĩ marahurũka. Harĩ ũngĩ ũroigire thĩ ĩno ndĩtũragwo mũno. Thĩ ĩno ndĩtũragwo mũno. Ona he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, mũthuri aroka aranjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai ndĩkũninga na mĩaka 70, nĩ ndanina mĩaka ya mwathani, ndoka kwĩra Ngai nĩ thengio ĩno ya mbacici ndakareke njikare na ruo tondũ ĩragwo nĩ ya mĩtangĩko. Na aroka aranjĩra atĩrĩrĩ, he ciugo ngwenda gũkwĩra mũtungatĩri. No na arandigĩra message ĩrarĩ nditũ mũno na wiru ya family yake, aranjĩrire ndagũtigĩra rũya. Nĩ agũtigĩra wiru ya ciana ciake. Ndamwĩra njĩre ciana ciaku, aranjĩra aca aca, mũthenya ũrĩa ngahurũka ũguo rĩ, itathikĩtwo rĩ, ũgathiĩ wone mũtumia wakwa. Ena atumia igana? Ũkameta marĩ erĩ, wambe ũmarĩrie, ũcoke wete ciana ciothe. Rĩu ũraigua mũndũ ũyũ nĩ ebanga. No ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ona taitũ ciothe, no mũtigagĩũke kũnjĩtia. Ndandigĩire taitũ ta 17. No nguga atĩrĩrĩ, spirit yake he kĩndũ yambi kũhũra alarm. Na mũndũ wothe agĩkua nĩ amenyaga. Mũndũ we mwenyewe nĩ amenyaga. Nĩ andũ matakuĩkagwo. Na nĩ mũiguaga mũndũ ũrĩa ciugo iria araria, maũndũ marĩa araria. Tiga andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Ngai nĩ magwo nĩ gũkorwo makĩmenya ihinda rĩgĩkinya. Andũ othe, ta rĩu cũcũ witũ agĩkua rĩ, nĩ amenyire. Kwanja kwĩrĩire twĩ fellowship. Akiuga harĩ andũ maramũgĩra, makamũkenia, makamwĩra, wa rũgũrũ witũ. Ũtigarĩtio hanini, no ũrore kuma haha nginya harĩa, no ũhĩngĩkĩre haha, ka distance ka kĩndũ 10 meters. Ona agĩkua aokĩria akĩhunjĩria andũ akĩmenyithia na ithe, nĩ mũrona andũ, na akĩina karwĩmbo. Na akiuga rĩu kũrĩ andũ marangĩra haha, mena nguo thaka mũno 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 mũno, maranjĩra you'll finish well, nĩ ũkũrĩkia wega. Arĩkia mũhunjia akĩrĩkia kũhunjia fellowship ĩyo rĩ, cũcũ athire. Cũcũ atwarĩirio ũguo, agĩikara thĩ rĩu mũhunjia, na no arathekia mũhunjia. No ta reke ngũria no weka wega nĩ kũgweta hau na tũgĩthiaga na mbere na topic. He mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, andũ aya aingĩ akũrũ a cũcũ witũ na guka witũ rĩ, nĩ mendete Ngai mũno. Mũno. Na aingĩ ao nĩ mamenyaga magĩkua. Na aingĩ ao ona ũngĩrora mĩtũrĩre yao, maikarĩte mĩtũrĩre ya gwĩtigĩra Ngai. Ũgakorwo njiarwa ciao itikoragwo na ũthamaki. No wamarora rĩ, wa mbere matũra mĩaka mĩingĩ, gũkĩra ĩrĩa njiarwa ciao igũtũra. Nao nĩ makoragwo na ũthamaki. No njiarwa ciao warora mĩgendere rĩ, ndiramaka mũno. Rĩu ũgwati ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ metigĩrĩte Ngai mũno. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, Jesu arĩ ndũgũ mũno na arĩa akũre, na nĩ amatongagia ngoro ciao. Koguo gũkũrwo nĩ kũrĩ kũhonoka, hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndakwĩrire, nĩ kũrĩ gũkũrwo, nĩ kũrĩ kũhonoka, na kũhonoka ti kuga ngoma itigũgũthĩni. Nĩ kũrĩ gũkũrwo, reke njuge na gĩthũngũ, there is salvation, there is a deliverance and there is a redemption. Nĩ kũrĩ kũhonoka, nĩ kũrĩ gũkũrwo, tondũ kũdeliver rĩ, kũrithimwo rĩ, nĩ kuoneka he handũ wamunywo, watwarwo handũ hangĩ hega. Deliverance nĩ kĩndũ warutwo thĩinĩ waku, gĩatiga, nĩ tuge ũkĩhonoka ũrarĩ mwaganu, kuga nĩ wahonoka rĩ, na andũ mũnyite wega, hĩndĩ ĩngĩ ndoririo ciũria ciarĩ njega mũno. Wahonoka rĩ, Barũthi reke twahathũre barũthi tondũ nĩwe weyanĩkire haha andũ a Ngai. Barũthi nĩ ahonoka, nĩ ararĩ na kamũthingi ka andũ aya na karoho ka andũ aya ĩ kaũndũ kakĩkĩte thĩinĩ wake. Hana Daudi. Okay, reke tũrore mũtũrĩre wa Daudi. He mwarĩ wa ithe witũ ndona agĩtũthikĩrĩria haha ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, hatirĩ bata wa kũhoya Mr. Right. David was Mr. Right, but ndathondeketwo nĩ Ngai. Ĩyo brother yona skati nginya thermometer ya mũico ĩrĩa yathimirwo Daudi kana e muoyo. Kwarĩ Abiatha, kwarĩ ndagĩtarĩ, kwarĩ anabii, no matiokire gũthima kana kũhe gũthima temperature ya Daudi. Daudi erirwo aigĩrĩrwo kairĩtu, kairĩtu eke na thakame ĩracanjamũka piũ. Aigĩrĩrwo kairĩtu okorwo ndakwĩribariba, brother nĩ athiĩ. Ĩyo ndio yathimirwo nayo. Daudi aga kwĩribariba rĩ, makiuga ũyũ hatirĩ. Na within 2 hours David was not there. This man Ngai aramũrutĩra ngoro yake akauga I have seen a man after my own after my own heart. No brother ĩno ĩrona commissioner wa borithi, mũtumia wa commissioner wa borithi wa gwake akauga ũyũ na Peter naye. Ai. Ũcio mũtumia Uria rĩ arĩ commissioner wa borithi ya Daudi. Daudi athi kwĩrorera no igua athi kũgatha Ngai. Gũkĩrĩ ndugu itindaga kanitha-inĩ nĩ ciahonokire no itirĩ cia deliver. Ĩkoraga dada aturĩtie maru akĩhoya ĩkambi gwĩka mathabu ũrĩa ĩngĩnyita hip ĩyo. Nĩ njũĩ andũ mau makũnja koguo pastor nĩ wĩkaga ũguo. Nĩwanyita? Kũrĩ ndugu, akĩrĩ ndugu ndekaga deliverance aranjĩrire pastor anahaica ngari gĩtengera akabuata mũirĩtu kuma bengi. Makũbangĩte raini yake mũirĩtu akarekerio na nĩguo ndugu nĩ honoku akauma madamu na nĩ mũtumia wene akauma akaingĩra Agacomoka raini-inĩ? Ĩĩ, agacomoka raini-inĩ akamũbuata o amwĩrorere. Akahaica nake ngari cia Rebo gĩtengera ikamũiga Nairobi akacibuata igathiĩ mbathi-inĩ cia Gĩthũrai akaingĩra agathiĩ agacuka Gĩthũrai akanyita njĩra cia tũtukutuku twa gwĩtagwo atĩa anjĩria gwĩtagwo Sendikona Gĩthũrai agathiĩ nake akoya gatukutuku magathiĩ Sendikona agacuka akona dada nĩ aingĩra gwake. Ngai. Nĩho ekaga mũtwe akauga ĩrĩ nĩ atĩa ndĩreka Gĩthũrai. Mũtwe mwega. And that brother no praised him. Rĩu rĩ kũhonoka rĩ, na nĩho njĩraga andũ atĩrĩ manyite maũndũ maya mothe. Wahonoka rĩ, he maũndũ matigwo thĩinĩ waku. No ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus 23:29. Ngai erire ciana cia Isiraeli onokorwo nĩ ndamũruta Misiri, kwĩ maroho itakũruta at once thĩinĩ wanyu. Ngũthiĩ ngĩmarutaga by and by. Na nĩkĩo mũkristo wothe nĩ agĩrĩire kĩndũ gĩtagwo salvation. Na nĩ ndacokeria Ngai ngatho mwarĩ wa ithe witũ wa Katholeki haha anja nĩ arenda deliverance wanjarĩria haha oro rĩu twĩ naye haha. Kwĩ salvation, kwĩ deliverance na kwĩ redemption, gwĩ kũrindũrwo. Andũ a Isiraeli nĩ, a Mis-, a Isiraeli nĩ maumire Misiri no matiarutirwo o Misiri thĩinĩ wao. Koguo ona me kũrĩa rĩ, nĩ merirĩirie marenge ma Misiri. Tũrĩ ahonoku no tũrerirĩria atumia atungu, men walk by sight. Atumia nĩkĩo mahenagio nĩ athuri, nĩkĩo barũthi tũhenagia atumia obio obio ũguo. Ũkamwĩra nĩ ũkũmũgũrĩra kĩnji bara na Reka atĩrĩrĩ, hega video ngwĩroragĩra o rĩu, Facebook, kaakĩtwo nĩ Mũnigeria. O rĩu twĩ nawe hau. Kanda ĩna ngari bara. Kanda yona mũirĩtu ũrĩa ũmbĩtwo rĩ, yehĩte ĩrĩ o ngari-inĩ yarũgamia ũ. Yamwĩra ndũngĩthiĩ magũrũ ta mahiũ. Ndũngĩkorwo wĩ mũthaka ũguo na ũrathiĩ ta mahiũ. Rĩu rĩ, title ĩkwandĩkĩtwo Power of a Woman. Rĩu kanda yagĩka atĩa? Makĩingĩra. Kanda yacenjia kũrĩa gũthiaga. Yoiga yambe ĩtware mũirĩtu kũ kũrĩa aikaraga. Yathiĩ yatiga ngari hau thĩ na ngari nĩ ya gũkombora. Kanda yagĩthiĩ na mũirĩtu nyũmba, yatwarwo bedroom. O rĩ maikarĩra gĩtanda rĩ, arabu no airĩtu nĩ ogĩ mũno. Angĩkorwo egũbangĩte commission no gekũrĩka. O rĩ ũrathiĩ kũmũnyita ũguo rĩ, jeshi ta ithano cioimĩra. Kwanja cikuĩte mĩgoto ndiũĩ tũkũmĩta atĩa. Rĩu cioimĩra rĩ, madam ĩno tamba we weherere. Tũtigwo nake. Kanda yaneana nginya ngari nĩgetha ndĩkahũrwo. Rĩu rĩ, yaneana ngari rĩ, mwene ngari ahũra. Amũria nĩkĩ we ũnjigĩire ngari ũguo na nĩũĩ nĩngũthiaga handũ, yuma ya gũkombora. Oi, amwĩra reke ngwĩre, ndũngĩenda kũ imagine ũrĩa ndona. Atĩ ona ũtaheanĩte statement. Ũguo oiga tu, mwene nĩamenya ti kwega. Ona nĩamenya ti kwega. No nĩ imagine mũirĩtu tu. O kũmuona ũguo muma O kũmuona thutha, ũguo, yeah. atigire arĩa mũhe lift. Rĩu nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndugu nĩ mahonokire, ahunjia nĩ twahonokire, no Misiri ndũrĩ wauma kĩ? Daudi Ngai nĩamũrutagĩra, I have seen a man after my own heart. Na nĩho njĩraga andũ, ona ndũgatrust Pastor Ngaruiya. Ti Pastor Ngoria akwĩre ngora na haha Socioni rumu namba fulani ũke ngũtungatĩre hau ũgũkĩrĩo ũkuma kũu mũtanuke tondũ atĩ kana reke ũke gwakwa ndungata ĩyo nĩndĩmĩtĩkĩtie ke yũke gwakwa tafadhali. Niĩ njĩraga cirika gwitũ ndithiaga kwao unless mũcirika aniarike na ndĩmwĩraga waniarika I must come with a 3 to 4 people in your place. Ona rĩngĩ kũrĩ andũ njĩraga nĩ ngũthiĩ kũhoera kwao no rĩu rĩ rĩngĩ nĩ mamu wao rĩngĩ ndarĩ gũkũ Kenya e nja wa bũrũri na rĩngĩ nĩ ndaga mũndũ wa gũthiĩ nani kũhoera family ĩyo no nginya ngetera nginya nyone athuri erĩ nyendaga hakorwo na athuri erĩ na mũtumia ũmwe nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo testimony. Rĩu nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ andũ aingĩ kĩrĩa ciana ciao aciari aitũ mamenyaga magĩkua na magatiga wĩru na makeharĩria maũndũ mothe nĩ tondũ nĩ marĩ ngwatanĩro na Ngai. Ithuĩ tũrĩ ahonoku no tũtirĩ na ngwatanĩro na Ngai. Twĩ ahonoku thuti tũrĩ ahonoku kanua no maũndũ ma ngoro citũ cikũraya mũno na Ngai. Namba nene he gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana. Niĩ ona rĩmwe ngĩroraga kanitha ũguo ngarĩra. Rĩu he message ndĩamahunjĩirie iyo ndĩamera atĩrĩrĩ ndagĩka ĩno ndamũhunjĩria nĩ mũkũgĩa Land Rover rĩ ĩgũgũteithia na kĩ ndagĩka ĩno ndakũhunjĩria nĩ ũkũgĩa mũgũnda rĩ ona mũici no athiĩ akaiya agĩa mũgũnda. Ndĩamwĩra kĩrĩa ngũkũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ ndĩamahunjĩirie ũhoro wa 10 virgins atumia 10 airĩtu 10 marĩ virgin metereire mũhikania atano marĩ ogĩ atano marĩ akĩgu. Aya atano marĩ ogĩ nĩ mekuĩire maguta na tawa wao nĩ wakanaga na matiakomire. Na kĩrĩa twekire ahunjia nĩ twakomire aini nĩ twakomire andũ a mwĩrĩ wa Kristo nĩ makomire. Na ũgwati ũcio nĩkĩo ũrona andũ marakua matiramenya andũ matiramenya kũrĩa marathiĩ na tũkamaka mũno tũgĩkora matu-inĩ a big number is not in heaven. Na rĩu ũgwati ũrĩa wĩho nĩ ũmwe nĩ wahonokire ũtirarega no waku ũtarĩ mũkũre ũguo we nĩ na nĩkĩo ũrona andũ maũndũ mangĩ maragia andũ rĩ matingĩhota kuma mwĩrĩ. Paulo augire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Filipi 2 augire atĩrĩrĩ work out for your salvation with fear and trembling rutĩra ũhonokio waku wĩra na gwĩtigĩra na koinaina. Barothi nĩ ũkona mũirĩtu ekĩrĩte njago ũguo miniskirt no cio nĩ niĩ hau nĩguo na no I can testify to many people ana kũrĩ andũ mangĩndutĩra testimony even my sister na nĩ moĩ ona nĩ moĩ kaba mekĩre mabuto niĩ nĩ ndoraga kĩero kĩa mũtumia ngaigua gũtahĩka. That's me kenjerie tu and I know ona nĩ njĩraga my sister tera ũrĩa atige gwĩkĩra nguo na nĩ my sister nĩ arĩ hoteli na hau mbere hena hoteli na irabu ci hau na nĩ thiaga kuona my sister tondũ rĩngĩ nĩ anjĩra ũkogĩre gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ngũgĩra no korwo nĩ kĩa my sister anjĩra ta rĩu my sister arerire baba atĩrĩrĩ mũro wa mbere tũrĩrutaga kwĩ our brother no ũrĩa ũngĩ ona nĩ ngwĩra my sister ĩra ũrĩa aikare wega ndingĩhota kũnina cai ũyũ no he mũndũ ũgwĩtwo haha nĩho ngwenda gũkuoni gũkũrwo na deliverance ũthome thĩinĩ wa Job chapter 31 mũndũ ũgwĩtwo Ayubu raigua Ayubu Biblia ĩrauga atĩa kĩambĩrĩria Ngai arauga atĩrĩ nĩwonete ndungata yakwa njĩhokeku ũtarĩ kameni kana kaũgũ ta ndungata yakwa ũ Ayubu no rĩrĩ ngoma akauga atĩrĩ ũrĩa cia gwĩtigĩrĩte ũguo tũhũ no mweri wa 31 Ayubu arauga atĩrĩrĩ I'll make a covenant with my eyes ndikarora mũirĩtu ndĩmwĩrirĩrie akangunda gacai ũhoro ũcio. Nĩ imagine kũmĩke covenant na maitho maku atĩ koguo brother ĩno rĩ nĩ ĩrona skirt no ĩmĩhĩngĩce ona Ngai akĩmĩrutagĩra wũira. Rĩu nĩkĩo hendaga process ya maũndũ matatũ na nĩkĩo okorwo nĩ ũrenda gũkinya matu-inĩ no nginya ũthiĩ these three process. No rĩu covenant ĩyo ya maitho rĩ nĩ andũ igana merĩ ndĩ kũrĩa covenant ĩyo na Ngai ona inyuĩ mũratwĩrorera rĩu rĩ ta nĩ ũgatuĩria andũ aingĩ andũ aingĩ ona ti biacara mekaga thimũ-inĩ ona ti andũ mahoyagĩra kana kĩ makoragwo airĩtu arĩa menjaga nona ona ta ũrĩa airĩtu aitũ othe na atumia aitũ arĩa me ngabu nĩ ũririkanagia ũngĩ twathekagia handũ we ũthiĩ kũmũgweta andũ twamũthekagia haya kaĩ ũyũ hai ũyũ ũngĩ melala aje yani thimũ yake aikarĩte ũguo ena andũ kenda akerwo are you busy no I was thinking what I'll chat na arera ũrĩa ũngĩ atĩrĩ I love you ũrĩa mwingine I feel you I need you tomorrow agakorwo andũ kenda nĩ amabangĩte raini ũguo ta magego na nĩyo ndera andũ atĩrĩrĩ nĩ wega ta ũrĩa airĩtu aitũ arĩa me ngabu ũmũri nĩ arũme igana me gũkũ Kenya ahonoku matungataga Ngai mamathagia Ngai matongoragia Ngai makarĩra mametagia mĩĩrĩ yao just nipigie picha nionyeshe nyenyo nionyeshe na video call kwanja kuri arume mendete video call mendaga video call na mutumia ati akwa hatuka waku ri ukahinya no Ngai no rimwe agagwika ta mutungatiri uria no Mũtungatĩri ũrĩa wathire kũria andũ kanitha-inĩ aronia arahunjĩria andũ kanitha-inĩ akauga and even there is a something ndenda gwĩkĩra harĩa rũthingo-inĩ mwĩrorere maũndũ marĩa twekire gũtũma ũguo kumbe kĩrĩa kĩarĩ nĩ pornography ageririe kũhoria kĩrema akĩnyuguta thimũ akĩgũtha screen ya kanitha rĩu no tuoneke na nĩkĩo njugaga rĩmwe rĩ ti Hakuwa wega magĩkũnegenia andũ a ma producer na tene maguo nĩ gũkorwo me alert. Magũkorwo thimũ nĩ yao ũragĩtuonia kĩrĩa ũrĩaga na kĩrĩa ũnyuaga. Ona hunjia arĩa mahũragĩra andũ nginya me US Aki, your voice is so sweet. You look good. I wish. Wakora mũndũ acenjetie thauti. Araria ta kana. Mwarĩrie tu ũrĩa waragĩria mũndũ. Niĩ okorwo ndĩ mũnogu ngwaragĩria. No ta wĩyũrie nĩkĩ na haha ngwĩciria nĩho ũhoro wa Daudi ũritũhagĩra andũ. Mũndũ aragũtha injiri. Ha! Andũ twandi makahonoka. No hakinya nĩ mwana ũyũ ũngĩ. He mũcirika ũmwe ũranjĩrire atĩ na nĩ ngwaria. Na niĩ ndaugire kwa barũthi ngaria ũma. Mũcirika ũcio aranjĩrire mũtungatĩri ndĩrenda ũndeithie. He ndungata na nĩ bra bra bra. Ndamũhoire ũteithio aranjĩra we twambe tũtũngane handũ hana na mahĩndĩ makwa nĩ marangia mũno. Ona ndakũiguĩra tha angĩkorwo mũthuri waku mũtionanĩte mĩaka 3 we ũrabatara tũtũngane nawe ngũtige ũkiuga thĩ ĩno ti yakwa thĩ ĩno ti yakwa nĩ kwĩhĩtũkĩra ikeno ciakwa ciothe. Ũcio nĩ ndungata yauga ũguo. Nyendaga gũteithia nginya ndungata cia Ngai nĩgetha tũteithĩke. Na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ aciari a gwitũ nĩ metigĩrĩte mehia mũno. Tene twaheraga mehia marĩkũ kanitha-inĩ? Tene hĩndĩ ya cũcũ wanyu tondũ nĩ mwathiaga na cũcũ kanitha-inĩ rĩ tondũ mami matiendaga gũthiĩ na ithuĩ kanitha-inĩ mũno rĩ cũcũ akwĩraga waiguaga makĩhera mehia marĩkũ? Muku, mũcene na njukũ. Mehia maigana? Matatũ. Rĩu tũheraga makĩ? Mwathani ndekera nĩ ndĩrarutire ndaira. Mwathani nĩ ndĩrakomire na mũtumia wene hwaĩ. Mũhunjia nĩ arahĩngĩcire tũrakoma nake wabici. Rĩu macio that is it. Mwathani nĩ ndĩrathire ndĩrahiũka na kĩondo kĩa mũhothi kanitha-inĩ. Those are the sins that you are. No rĩu ona kĩrĩa rĩ ũhoro wa ũtharia rĩ nĩ appetizer ya ĩyo na andũ aingĩ matiheraga. Ũtharia kĩrĩ the life. He mũhunjia wanjĩrire atĩrĩrĩ tũtũragio nĩ grace. No grace ya Ngai weke barũthi cia Ngai. Hallelujah. Ngĩkwĩra barũthi witũ andũ nĩ mathakĩire nderire andũ atĩrĩrĩ mũthenya wa Sunday ĩrĩa ĩngĩ kanitha-inĩ gwitũ kaĩ thakame ya Jesu yagire hinya tondũ rĩu kĩrĩa gĩtũhenagia rĩ nĩ maguta itambaya iria twendagĩrio maĩ na cuba bora tu ni anointing ndathi mũhunjia hake na nĩkĩo ũrakora rĩu rĩ twĩna ithari anointed tondũ mũndũ aga gwĩkwo deliverance rĩ akorwo agĩtharia no ahonoka no ũtharia nĩ wehera thĩinĩ waku hau no tũkire nĩgetha tũingĩre hau ndauga ũyũ nĩ barũthi nĩ ahonoka na kwao nĩ kũrĩ foundation ya ndwendaga kuona ya Daudi no mĩa Daudi nĩ skirt matendaga kuona handũ nĩ wahonoka Daudi nĩ wehera thĩinĩ waku Kamau wa Njoroge nĩ arĩaga gũkĩra akiuga nĩ arenda kũrĩa irio so nĩ ndakũhaka maguta tene ũngĩrora kanitha cia tene rĩ rora kanitha cia tene rũci itiakoragwo na service inya waiguaga kwĩna Sunday school youth Bible school ĩrathomithio arabu ibada Bible school yateithagia andũ kũguũkĩrwo nĩ maũndũ no rĩu thaa ici twambagia na kĩrĩa dedication rũcinĩ we ũkorwo harĩa ũrĩ onokorwo nĩ kĩrabu just come we dedicate your business just come we do whatever we are doing in life na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ mũkristo wothe agĩrĩire kũhonoka ekwo deliverance na kũredeemwo na ũthome ibuku rĩa Leviticus chapter 27 redeeming what is God nĩguo ya gĩthũngũ yugĩte redeeming what is of God gũkũra kĩrĩa ũrenda gĩtanio na Ngai Isiraeli marĩega mũno no maregire gũkinya Kanani tondũ nĩ mahonokire kuma Misiri no Ũmisiri ndweheririo thĩinĩ wao ona matwarwo werũ-inĩ Musa ikara hanini tũthondekere kĩna Biblia yugaga mathondeka nyamũga matharirie marĩire makĩhũna matharirie ngwĩciria ĩyo nĩ yarĩ breaking news ya mbere ona Ngai ndarĩ ona ũtharia wa kĩmataifa ta ũcio ũngĩona Biblia yandĩkĩte ũtharia ũrĩa wekirwo nĩ andũ acio wainainirie thĩ yothe marĩkia kũrĩa makahũna tondũ andũ aya matiĩkĩtwo deliverance ũngĩtuĩka delivered na redeemed ũiguaga nginya mũirĩtu agũthekia kwĩra hi ũgetigĩra ũkaigua ngoro ĩrateng'era kuku kuku no rĩu nĩ ũkaigua mũndũ nginya na nĩ ndungata bwana asifiwe sana mwana wa ithe witũ you look good mũthuri waku icio nyondo acinyita igua atĩa na okire ũmũhoere Wamũrehera cia nyondo. Mũtumia nake ndahutĩtio nĩ mũthuriwe mĩaka ĩno. Akũhe gũtũ. He ndungata ĩmwe itakũmũhe. No nĩ atumia kĩrĩa mendaga. Mũtumia endaga gũthikĩrĩrio. Ũngĩmũthikĩrĩria mũno no wĩkore nginya nĩekũgambia tondũ arona ararigwo mũthuri ta ũyũ. Kĩndũ gĩothe mũtumia wothe no ũngĩkenda gũtũra na thayũ. No ũngĩkenda. Ta rĩu ona my sister okaga ngoro yake inamĩte mũno ngamũhe gũtũ nginya akanjĩra Ngai kaba athuri othe mangĩhana my brother. Ndaigua nĩ my sister. Nake my brother athekagia mũno augaga atĩrĩ kaba andũ othe mangĩhana mami witũ. Ĩ atumia othe. Tondũ mami witũ nĩ agũgũthikĩrĩria ũguo akũhe gũtũ agũthikĩrĩrie areke ũtahĩke kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yaku. Nĩwona mũndũ oka wabici thiĩ ũgakũmwĩra atĩ ndĩronirio onokorwo nĩ nyonetio he mũndũ ũcio atahĩke ruo. Ta rĩu rĩmwe nĩ couple nĩ mokaga mena bunjo mũtumia akĩrĩraga akarĩra akarĩra ũkamũhe ngoro ya akarĩra akarĩra wabici. Warĩkia kũrĩra rĩu ũkamũria atĩrĩ ũkwenda twĩke atĩa? Akwĩra pastor nĩ nĩ ndakĩhona hoera thiĩ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ na nĩguo ũkĩrĩ na ruo araigua kwĩyũraga araigua kwĩnina kĩrĩa agire nĩ gũita kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake. Na nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ kũhonoka nĩ kũrĩ mwĩrĩ nĩgetha ũkũrwo mwĩrĩ ũyũ ũtige kũgavana nyama ici kana ngoro kana ciĩga ciaku nĩ ũbataire kĩndũ gĩtagwo redemption and deliverance. Na ciana cia Isiraeli ciaregire gũkinya Canaan tondũ itiaderibirwo na gũtirĩ redemption yekĩkire. Koguo no kũhonoka mahonokire. Na nĩkĩo ũrigagwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ mũhonoku ahana ũguo nĩkĩ arekire ũguo nĩkĩ mũndũ ũcio nĩ mũhonoku rĩ arekire ũguo nĩ atĩa. Na haha nĩho tũrenda kũrora nĩkĩ gĩgagĩthiĩ matu-inĩ mwĩrĩ ndũgathiĩ matu-inĩ na nĩ andũ aingĩ mahonokire mwĩrĩ tondũ rĩu ndekĩra thuti ũkuga ndĩ mũhonoku kwaria gwakwa gũgũtua ndĩ mũhonoku no ngoro-inĩ yakwa tondũ ciĩga feelings feeling soul tie ya mũthuri na mũtumia rĩ ĩkorwo thĩinĩ wa thakame-inĩ. Ndũrĩ wakira ũguo mũndũ mwendanĩte ũgĩthiĩ kuoya thimũ ũguo mũhũre ũmũrie nĩkĩ akiri agakwĩra wa ona akora thimũ ũngĩenda gũkũhũrĩra thaa ici tondũ feeling iria cirĩ ciambi kũgucania cikũraya na ngoro yaku nĩ yambia kũgucio nĩ mũndũ ũcio. Na njĩra ya mũndũ wothe ndũkanauge ndũngĩtharia ũngĩaga gũkorwo wĩ mũkũre Niĩ ũrĩa ndĩũĩ. Niĩ ũrĩa niĩ rĩ kwanja kiugo kĩrĩa kĩga mimi niĩ ũguo nĩguo ngoma mũtumia wakwa. Ngoma ambiri mimi I me myself mimi unaniona hapa ni hana barothi wa thayũ mũtumia na ngwĩraga itharia nyingĩ okay sorry tigane na itharia nĩciendete gwetha kaũndũ gĩkũmbĩra meet my wife mũtumia akunĩkagwo meet my na nĩ tũkwenda hau tũtherie tondũ kũrĩ andũ arĩa tũtakĩũĩ gũtinda tũkĩgana atumia tũtekwenda kũmonania mũno no nĩ kũrĩ ndugu angĩ. By the way mũndũ endete family yake na mũndũ ũmenyagĩrĩra family yake na nĩ njĩraga hunjia aingĩ ũngĩmenya nĩ wakinya hĩndĩ ya deliverance na nĩ wĩkaga deliverance don't expose your children don't expose your wife. Wa expose your wife no amwanĩkĩra ngoma. No ithuĩ twendete gũtharia twĩna barothi wa thayũ rĩ na mũnyite ũrĩa ndamini ndiruga nĩguo twĩkaga rĩ tũkwĩraga meet my beautiful wife meet nĩgetha mũtumia ndamũiya ũguo rĩ ndũgĩthiĩ ũkĩroraga ciana ĩ nyone barothi haha ngehũra social corner nĩkĩo inũka nake mũtumia inũka oĩ ma icio mũthuri endete nĩkĩo inũka twĩkenie na twĩthondeke ũrĩa tũgwĩthondeka coka harĩa ũkaũria my dear ũrarĩa kĩ I'm not dressed today. Ndaigua he ũndũ ũrangia mũtwe ndĩrenda o gũkoma tumbe he kũndũ athecirwo ya twatigana he mũndũ ũteire ndeto itarĩ njega ndambia kũrĩo nĩ kĩongo reke thiĩ ndĩhurũke na ng'ombe ĩthumĩirwo na gũkũ yainũka ĩtarĩ kĩndũ nĩ Ngai njuaga nĩ ngona icio mũno na andũ acio maganaga my wife toka ũgeithia andũ na ũkamũgũthagũthaga ĩno nĩ ngero yakwa ĩno ngero yakwa ĩno Narĩ kũu atumia no makũrĩrĩre mũndũ ananirie kanania kananio no menya rĩu ananio mũtumia athiaga mbaĩ gũthikĩrĩria na nĩkĩo onaga atumia othe mahikĩte gũtirĩ ũtahenirio nginya ũrĩa ũhikĩtio nĩ bishop othe gũtirĩ ũtaingĩrire na box ya kũhenio nao men walk by sight gũtirĩ mũndũ wethaga Ngai maũndũ-inĩ macio mothe na nĩgetha tũnyite ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo soul tie thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ tũkwaragia ũhoro wa sting of death. Sting nĩho tũkinyirie karũriki karĩa ketagwo gĩkuũ na mũndũ wothe wa kwĩyũraga rĩ gĩkuũ spirit ĩyo ya kwĩyũraga yaingĩra thĩinĩ waku rĩ ndĩkuaga nawe ĩhĩ Na nĩkĩo wonaga mũndũ wothe wa kwĩita akuaga moko me haha. Mũndũ wothe ya kũnyita ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ that man tondũ nĩ ũgatuĩria mũndũ ũrĩa ugaga no akeyũraga. Finally he will commit a suicide because he opened the door. Nĩ ahingũra mũrango. Na gĩkuũ kĩu gĩtikuaga nawe. Wakua roho ũcio no kuma weheraga ũgetha kũndũ kũngĩ ũkũingĩra. No rĩu major message itũ rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga andũ macererwo nĩ andũ arĩa makuire kana manakua macerere mĩtũrĩre yao? Kĩu nĩkĩo twagĩrĩire kũrora ũmũthĩ. Na andũ arĩa marenda kũmenya mũthiĩ mũthome 1 Corinthians chapter 15 from verse 5 na no marore thĩinĩ wa Isaiah 26:19, Hosea 13:14, Corinthians 15:54 and from verse 1. Ici nĩ igũgũteithia kũmenya the sting of death kana caroling, getagwo atĩa? Ga sting, kanyamũ karĩa gakoragwo na njũkĩ na thutha getagwo atĩa? Karũbũa. Karũbũa ga gĩkuũ ũrĩa kaingĩraga. Ũguo wonaga mũguĩ wa njũkĩ ũguo ũingĩraga ũteharĩirie na ũtamenyeire, ũguo nĩguo gĩkuũ kĩingĩraga na kĩerekera mũciĩ. Na kũrĩ andũ macecaga mpaka the spirit of death. Na once the spirit of death rĩ, nĩ ũkoraga roho ũcio nĩ ũrambi kũmathi mũndũ ũcio, ũkaigua nĩ ambi kũmena, nĩ ingĩtua gũkua. Mũndũ ũtakuaga nĩ athiaga ũgeni, ũkainde mwĩre maũndũ marĩa makamũkora thutha-inĩ. Ona Joseph, Jacob nĩguo ekire, etire ciana ciake amenya nĩ agũkua, amenyire atĩ nĩ agũkua, akĩmĩra ũkainde mwĩre maũndũ marĩa makamũkora thutha-inĩ, ti thaa ici, maũndũ marĩa makamũkora thutha-inĩ. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ambie gũcerera andũ na nĩ akua? Tondũ mũndũ akua nĩ kĩmwĩrĩ gĩkuaga, no spirit nĩ ta mũndũ akoma. Barũthi wakoma harĩa ũthiaga gũkoma onokorwo nĩ thaa 9, warĩkia gũkoma ũguo spirit nĩ igua andũ marotaga magĩthiĩ, kana ũgakora mũndũ nĩ ahingũra nyũmba na nĩ athiĩ. Rĩu he mũirĩtu ndeka deliverance, aranjirie aumaga bedroom agekĩra nguo na arĩ toro, akahingũra nyũmba akauma gate-inĩ, rĩngĩ athitũragwo nĩ ngari barabara kana watchman kana mũndũ amũcogotha, madam unaenda wapi? Agathitũka akamũria ndĩkũ. Hau no acokaga akerwo, akamera okay wĩhana, akamera no mũnjokie plot namba fulani, tondũ wakoma spirit. Na nĩkĩo onaga andũ kũrĩ makomaga magokĩra ta makũrutaga wĩra wa koroga, tondũ spirit yaku yathiĩ rĩ, ĩthiĩ kũrutithia wĩra in the kingdom of darkness. Ũrakoma ũgokĩra ũgĩthuaga. Ĩĩ, ũrakoma gatarĩ kuonjio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Rĩu mũndũ angĩnyitĩrwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ndacokaga, wone nĩ ateng'erio ndacokaga, anyitĩrwo na kũu muga nĩ arakomire na ndaneka atĩa, ndanokĩra na arahurũka. Andũ acio makuaga ikuũ imwe ihana ũguo. Andũ amwe twĩragwo nĩ heart attack, nĩ kĩ, nĩ maũndũ maingĩ, no we spirit yake ĩranyitĩirwo in the dream. Na ũngĩrora thĩinĩ wa Job chapter 33 yarĩte ũhoro wa iroto, ĩkauga Ngai arehagĩra andũ kĩroto, na kũrĩ andũ nginya Ngai agonagia kũgonia mahĩndĩ, Ngai akagotora wĩ ũrĩrĩ ũgĩũkĩra nĩ ũrathua, na to Ngai ona ngoma. Ũguo thĩinĩ wa Job 4 kũruta mũhari wa 12 yugaga Job hĩndĩ agerete situation nditũ mũno, akiumĩrwo nĩ spirit kĩroto-inĩ kĩritũ mũno. We Job nĩ akũranire it is a demon. Njuĩrĩ cia mwĩrĩ wake ikĩrũgama, mwĩrĩ wake wothe ũkĩinaina, na nĩho ũkoraga andũ mateng'eretie. Ũngĩrota wĩna kũu ũteng'eretie ũnyitĩrwo na kũu, na nĩ ũgatuĩria kana he mũndũ ũrĩ warota akona nĩ anyitwo na nĩ ambi gũthecangwo na kũu nĩ akua, wona kana nĩ arĩa acoka. Aingĩ maugaga ndathi kũnyitwo ndagurumũka, njogu yathi kũngomera yanyita. Rĩu kauga the sting of death goka kaingĩra thĩinĩ wa mũndũ, kĩrĩa kĩeheraga thĩinĩ wa mũndũ nĩ spirit, na spirit ndĩkuaga. Na tondũ spirit ndĩkuaga rĩ, nĩyo ĩthiaga. Yathiĩ rĩ, rĩmwe nĩ yũrũraga. Na nĩho nderire andũ atĩrĩrĩ, mũndũ akuĩte nĩ ahotaga kuona maũndũ marĩa mothe marekĩka gũkũ thĩ. Na nĩkĩo wonire in the book of Luke chapter 16 from verse 19. Luke chapter 16 from verse 19. Biblia yugaga kwarĩ gĩtonga na kwarĩ na Lazaro. Nerĩ magĩkua mũthenya ũmwe. Marĩkia gũkua rĩ, Lazaro agĩthiĩ gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu, nake mũndũ ũgwĩtwo gĩtonga gĩgĩthiĩ to be tortured with the demons. Gĩkũrĩa gĩkĩhingũka maitho gĩkĩona Lazaro e gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu. Gĩkĩra Ibrahimu, babai, narĩ korwo no wĩtĩkĩrie Lazaro atobokie kara ahutirie rũrĩmĩ-inĩ, tondũ gũkũ ndĩrĩ nĩ kũritũ mũno. Ibrahimu akĩmwĩra, gatagatĩ kaku na Lazaro okorwo nĩ ũrona hatirĩ kĩndũ rĩ, nĩ harĩ na barĩ nene mũno, nĩgetha arĩa me gũkũ matigoke na gũkũ, na arĩa me gũkũ matigacoke na gũkũ. Na mũndũ wothe ũhurũkĩte, okorwo wakuire wĩ mwega, wĩ mũũru, ona tũngĩgwĩkĩra mitha cigana, ona tũngĩkũrutĩra magongona maigana atĩa, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩaragia thĩinĩ wa Proverbs, thĩinĩ wa Ecclesiastes, yugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa mũtĩ wa wagwa werekeire ũguo noguo mũtĩ ũcio ũkoywo mũthenya ũcio. Na haha nĩho andũ aingĩ magĩrĩire kũmenya thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao na maguũkĩrwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao atĩ mũndũ arĩkia gũkua na arĩkia kũinama ũguo wake nĩ wathira. O ta ũrĩa mũini mũrata waku araugire, wakua nĩ weka atĩa? Ora. Nĩ wora. Ũguo araigire auga wakua nĩ wora. Atĩ thaa ici barũthi ingĩ hurũka haha mũtũrĩre wakwa nĩ wakinya mũico. Na warĩkia gũkinya Ona mũico, ũrarĩ na mĩbango ĩigana atĩa? Onokorwo ũrarĩ na mĩbango ĩigana atĩa, onokorwo wĩna maũndũ maigana atĩa, onokorwo ũrarĩ na vision ĩigana atĩa, Kana ũrarĩ mũtongu, kana ũrarĩ na ngari mũtongu. iraihũire Na nĩho bara. njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, menya gwĩka wega. Na ihinda rĩa gwĩka wega rĩtitũraga. Hĩndĩ ĩyo wĩna ihinda rĩa gũtungata Ngai, tungata Ngai. Biblia yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ecclesiastes yugaga atĩrĩrĩ, kana Kohelethu, atĩ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra ũrutagwo. Koguo harĩa watungatĩte kuma hau, spirit yaku gũtirĩ. No rĩu spirit yaku ĩthiaga gũtochwo. Mũndũ wothe ũragagwo nĩ mũndũ, thakame ĩyo nĩ yagĩrĩire kũrĩhĩrio. Waga kũrĩhĩria thakame ĩyo ĩtũraga ĩcokaga. Na nĩkĩo barũthi ona wĩ mũhonoku atĩa, ta rĩu ithuĩ nĩ ndaregire gwĩka kĩhoto igũrũ rĩa my brother. Nĩwanyita? Na nĩkĩo ona gwitũ nĩ twĩciragia ũhoro wa my brother mũno. Ũgakora ngĩtua kũhũrĩra my sister akanjĩra Ngai ma ndakorwo ndeciria Sami witũ. Ngĩtua kũhũrĩra my brother ũyũ ũngĩ ndakorwo gwitũ nĩ twendanĩte mũno as a brothers and sisters. Nĩ tũige ta rĩu ona no aya marahũrĩra thimũ haha na mamenye twĩ studio. Wakora ũndũ ũcio rĩ, spirit ĩyo yendaga kũrĩhĩrio. Na kũrĩhĩrio nĩ crime. Ũmenye nĩ kũrĩ sin na nĩ kũrĩ crime. Crime mũndũ oragwo nĩ endaga kũrĩhĩrio, andũ acio magatwarwo njera, makohwo. Spirit ya mũndũ ũrĩa nĩ ĩhoreraga, ĩ njega kana ĩ njũru. Koguo andũ aingĩ maceragĩrwo nĩ andũ arĩa ao moragirwo. Nĩwona ta hĩndĩ ya post election? Andũ acio ũngĩtuĩria nĩ andũ aingĩ mũno marotaga na andũ arĩa marĩ ao moragirwo. Tondũ spirit ĩyo ndekĩirwo kĩndũ gĩtagwo justice. Spirit yothe nĩ yendaga kĩndũ gĩtagwo justice. Na nĩkĩo rĩngĩ ĩũkaga gũcerera andũ ĩgĩetha kĩndũ gĩtagwo justice thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. No andũ arĩa angĩ kwĩ andũ arĩa mũndũ oragwo rĩ, nĩ mwagĩrĩire gwĩkĩra mũndũ ũcio justice. Na mwaga kũmwĩkĩra justice because there is a crime na nĩ kũrĩ sin. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ kũrĩ mehia na waganu. Waganu nĩ mũndũ ũcio oraganire, ũcio nĩ waganu ekire, ti mehia ekire. Nĩ waganu ekire. Na agĩrĩire kũrĩhĩrio gũkũ, na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ arĩa mathiĩ njera nĩ mahoyaga mũhera. Ona ta rĩu mũthigari ũrĩa mũrata wa andũ aingĩ. Ũngĩrora message ĩrĩa andĩkire augire atĩa? The other family to forgive, to forgive me. Tondũ crime ũngĩaga gwĩka atĩ that spirit ithiaga kũhatana kũrĩa. Rĩu ta njĩra mũtũngane na mũndũ ũrĩa woragire nawe nĩ wakua. Mbara ĩrĩa ĩkoragwo kwa ngoma. Nĩwe watũmire njoke gũkũ. So spirit ĩyo yũkaga gwetha revenge kana ũrĩa ĩngĩka kana nũ ũngĩmĩrĩhĩria tondũ ndĩhota kwĩrĩhĩria. Na nĩkĩo wonaga ĩtochaga the families nĩgetha marĩhĩrio. Tondũ he mũirĩtu tũraragia nake hĩndĩ ĩyo ndĩraririe message ĩno handũ mathiko-inĩ. Na nĩ ngwĩra ahunjia, no nĩ tũkarora ũrĩa andũ mangĩtigana na ũndũ ũyũ. Tondũ ahunjia othe nĩ magĩrĩire kũrora hĩndĩ ya mathiko, mamenye nĩkĩ, na andũ mamenye nĩkĩ metagwo as a family ĩhoerwo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa proverb yugaga atĩrĩrĩ, gĩkuũ gĩtihũnaga. Koguo gĩkuũ nĩ roho. Nĩwanyita? Death is a spirit. Na tondũ gĩkuũ kĩu gĩtihũnaga rĩ, nĩ kĩgucanagia. Na nĩkĩo ona mũthuri mũkũrũ andũ marendanĩte akua rĩ, mũtumia ndaikaraga. Tondũ maragucania, wendo ũcio nĩ ũratuĩkĩte. Nĩ nyonete cases nyingĩ ta Nĩ ũrakoretwo nĩ aramũgĩra. Na ũkaigua kana ũgakora mũndũ akĩyarĩria, rĩu Wanjirũ rĩ, nĩkĩ ũroka kũngĩra na we ũrenda tũthiĩ kũ? Na ũkaigua andũ makiuga nĩ ndĩragĩrwo nĩ ng'ania na fulani nĩ aroka thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Haha nĩho andũ magĩrĩire gwĩka na kũmenya nĩ atĩa ũngĩka. Na njĩraga andũ nginya ũgĩkoma, nĩ wega kũhoera your spirit. Tiga gũkomaga ta rũtungu. You must pray. Na warĩrie spirit yaku. Tondũ spirit wakoma ndĩkomaga. Spirit yumaga kũrũra. Na nĩkĩo ũkoraga ũkĩrota. Kũmwe gũthiaga na gũkũ ũgateng'erio, o rĩngĩ ũkuonaga cũcũ wanyu ũkarota wĩ cukuru kũrĩa warĩ gĩcagi. Koguo he spirit ĩretha gũgũcokia na gĩcagi. Tondũ ona gũcoka gĩcagi is a spiritual, is not physical. Ndũngĩkira ũguo. Hena mũndũ rĩrĩ oiga atĩ majority of pastors says the dead see, but the Bible says they don't see. Ati? Majority of pastors moigaga andũ arĩa akuũ nĩ monaga, but the Bible says they don't see. Nĩ matweni hau yugaga ndĩonaga. Na nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, Barũthi ndĩrenda ũtũthomere nĩgetha tũteithie mũndũ ũyũ rĩrĩ. Biblia itũ nĩ tũgũtigĩte. Ũtũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa is Luke chapter 16 from verse 19. Aya, tũthiĩ. Nĩgetha tũteithĩke, nĩgetha tũteithie. Ithuĩ twaugire tũrĩmbecaga maũndũ mothe na anja yothe thĩinĩ wa Luka 16 mũhari wa 18. Wa 19, sorry. Luke 16:19. Just a minute. Aya. Luke. Luke cigana? 16:19. 16:19. Nĩ kwarĩ mũndũ warĩ gĩtonga mehumbaga nguo cia rangi wa ndathi na cia mũthemba wa gatani iria njega, nake nĩekenagia o mũthenya. Na rĩrĩ, kĩhingo-inĩ gĩake nĩ haigagwo mũndũ wahoyaga thendi wetagwo Lazaro, waiyũrĩtwo nĩ ironda mwĩrĩ. Nake nĩeriragĩria kũrĩa rũitĩki rũrĩa rũmaga kuma mehia-inĩ, kuma metha-inĩ ya gĩtonga kĩu. Ona ngui nacio nĩciokaga na igacũna ironda ciake. Ihinda nĩ rĩakinyire mũhoi thendi ũcio agĩkua, na araika makĩmũkua makĩmũtwara harĩ Iburahĩmu. Gĩtonga kĩu o nakĩo nĩ gĩakuire gĩgĩthikwo. Kĩrĩ kũu icua-inĩ kĩna ruo rũnene, gĩgĩtiira maitho gĩkĩona Iburahĩmu arĩ haraya. Gĩgĩtira maitho. Maitho. Hĩndĩ ĩyo nĩ gĩkuĩte? Ĩĩ. Nĩ gĩkuĩte gĩkwa ngoma. Gĩtira maitho gĩkĩona Iburahĩmu. Ĩĩ, arĩ haraya. Arĩ haraya. Na Lazaro arĩ hau nake. Nĩ ũndũ ũcio gĩtonga gĩkĩmwĩta, gĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, Iburahĩmu baba, njiguĩra tha, ũtũme Lazaro atobokie mũthia wa kĩara gĩake maĩ-inĩ, oke ahehie rũrĩmĩ, tondũ ndĩna ruo rũnene gũkũ mwaki-inĩ ũyũ. Rĩu nĩkĩo kĩraria, na ũmenye nĩ gĩkuũ. Tathoma biũ. No Iburahĩmu akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa, ririkana rĩrĩa watũire muoyo wonaga o maũndũ mega. Rĩrĩa watũire muoyo, koguo mararanĩria nginya akuĩte. Hĩndĩ ĩyo Lazaro nake onaga o maũndũ moru. No rĩu we nĩ mũnyamarũre, nawe ũrĩ ruo-inĩ. Hamwe na ũguo rĩ, gatagatĩ gaitũ nawe harĩ na mũkuru mũriku mũno wĩkĩrĩtwo, nĩguo arĩa mangĩenda kuma gũkũ tũrĩ moke kũrĩ we matikahote. Ona gũtirĩ mũndũ ũngiuma kũu akĩre oke gũkũ tũrĩ. Nakĩo gĩtonga kĩu gĩgĩcokia atĩrĩrĩ, ndagĩgũthaitha baba, ũtũme Lazaro kũrĩ andũ a nyũmba ya baba, nĩgũkorwo ndĩ na ariũ a baba atano, reke athiĩ akamahe ũhoro nĩguo matikanoke gũkũ kũrĩ na kũrĩ na ruo rũnene ũũ. Nĩ amaiguĩra tha arĩ o kũrĩa. Rĩu erwo rĩ, akĩmaiguĩra tha. Mũndũ ũyũ nĩ areciria ekũrĩa, ambire kuona Iburahĩmu akĩmwarĩria, arĩkia kũmwarĩria rĩ, agĩcoka agĩciria aria nyina, akiuga aria maitũ, mĩtugo ĩrĩa ndĩrarĩ nayo nĩyo mararĩ nayo. Koguo getting together, ngwĩciria Iburahĩmu endaga kũmuonia atĩrĩrĩ, akĩmwĩra Musa na Elijah rĩ na anabii me kũu, maga kũmaigua rĩ, onao nĩ maroka kũu rĩ. Ile home together mlikuwa mnafanya na bash na baby Baby shower. Baby showers. Mũrĩ rĩu mabuata njĩra ciaku mũrĩciĩkagĩra kũ? Gũkũ. Rĩu ngũria atĩrĩ barothi, nĩ niĩ ũteithie mwĩroreri ũcio witũ. Mũndũ ũcio mũkuũ rĩ, arĩ muoyo kana arĩ mũkuũ? Arĩ mũkuũ. Nĩonaga kana ndanona? Ndonaga. Bibilia ĩroiga nĩonaga. Nĩaragia kana ndaririe? Nĩaririe. Rĩu hau nĩho ngwenda akuga nĩ wega Tondũ rĩrĩ, kiugo kĩa ũguo Ngai. arona nĩkĩona Iburahĩmu. Nĩkĩona Iburahĩmu na nĩeciria aria nyina kũrĩa matigire. Kũrĩ andũ makuire makauga atĩrĩrĩ, mona ta rĩu rĩngĩ my brother akiraga akauga atĩrĩrĩ, mũhunjia ũrĩa biũ biũ areciria ũhoro wa mbeca handũ ecirie kũrĩa agathiĩ. He mũtumia wa Karau. Ndagwetwo ũguo tondũ andũ a Karau nĩ mamũĩ na andũ aingĩ. Mũtumia ũcio nĩ etigĩrĩte Ngai mũno. Na mũtumia ũcio akĩhurũka. Nĩ Karau kana nĩ Gathuku? Ahurũka rĩ, ona menya tene andũ maigagwo makara-inĩ. Mũtumia ũcio akĩbangwo gũtwarwo mocarĩ rĩ, akĩigua. Eigua okĩra augire atĩrĩrĩ, njetherai ndume iria ciakwa. Akĩũrio, no menya nĩ ũrakuĩte. Na coka kũruta nguo, akĩmera cia njetherai ndume ciakwa. Akiuga ciendio. Akiuga athire matu-inĩ, arakora nyũmba yake ndĩrĩkĩte. Tondũ he gĩcunjĩ gĩa ikũmi atarutire na maũndũ fulani atekire. This is not a story ya Bunwasi. It is a real, real, real story. It's a true story. Na ndĩrĩ America ĩ Kenya. Na ndĩrĩ Kenya ĩ Nyandarua. Auga ũguo rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, akĩũrio andũ nĩ ũrĩa mamũhonjaga. Ĩ ũrĩa na nĩakuire nĩ ũramuonire. Akiuga ũcio nyũmba yake yothe hatirĩ. Akaga wega agacoka akegana. Egana nĩ mwaki atũmaga nyũmba-inĩ yake, agacina nyũmba yake yothe. Rĩu amũkoria kũu ndarĩ nginya ũikaro. Mũtumia ũcio eigua endia ndume icio aona the present whatever, akĩhurũka na agĩthira nginya ũmũthĩ. Rĩu andũ nĩ matige the reality and the fact of the matter. Na ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega ndiĩ kana nĩ anyita kiugo kĩu atĩ mũndũ ũcio nĩonaga, nĩaragia na nĩaiguaga. Na rĩu ũcio ithe tenda gũthiĩ gũthoga buratha ciake ciaga kũigua na itiraigua. Rĩu rĩ, agaciumĩrĩra agacira inyuĩ. Inyuĩ rĩu andũ mambagia spirit tondũ rĩu ndangĩũka na fresh. Na nĩkĩo wonire ta rĩu tondũ ta rĩu reke ngũrie barũthi, ũigue Pastor Ngaruiya nĩ akuire, ngumĩrĩra haha ũgĩũka na ngari haha kũingĩra Socioni rĩ, ũhingũre ũguo ũkĩhingũra ngĩti haha rĩ, ngwĩre barũthi nĩ Pastor Ngaruiya ũrĩa twahunjagia nawe, ndiũĩ kana ihenya rĩrĩa nĩguo tũngĩona rudisha. No rĩu mũndũ ũkĩte na fresh, nĩkĩo augire atĩrĩrĩ, Ibrahim amwĩrire atĩrĩ, kwĩna Musa na Elijah. Ũngĩthoma hau kĩanda gĩtonga kĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ aumĩte, tũthomere hau nĩgetha mũndũ andũ manyite wega kiugo kĩu. Ũigua ũrĩa augire? Tuma kũ? Mathiĩ kana mweri wa 22. Haya, Ibrahimu akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩkĩ? Nĩ gũkorwo ndĩ na ariũ a baba atano. Haya, Ibrahimu akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, marĩ na Musa, marĩ na Musa na anabii, nĩ mamathikĩrĩirie. Nakĩo gĩtonga gĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ibrahimu baba, acio ti aiganu, mũndũ angĩthiĩ kũrĩo oimĩte kũrĩ arĩa akuũ, no merire. Agĩkĩmũcokeria atĩrĩrĩ, angĩkorwo matingĩigua Musa na anabii, ona mũndũ angĩriũka kuma kũrĩ arĩa akuũ, matingĩmũigua. Matingĩmũigua. Tondũ we onire atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa ngoro cia brother ciake ciũmĩte na ũrĩa we aikaraga na Lazaro rĩ, aya marenda mũndũ umĩte kwa ngoma amere ũrĩa ahĩte. Cooking with Liz arauga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo gĩtũmire tũke haha, tũthathaũrĩre andũ, tondũ ithuĩ tũrathoma maandĩko. That's true. Tũtiũĩ hihi waiguĩte ũgĩthomerwo kĩ, kana waiguĩte ha, na kũrĩ makĩhunjagia mategũkuoti maandĩko. Nĩguo. Arauga, but I thought the Bible says a dead person cannot come back to communicate with the living. I have heard pastors teach that those are familiar spirits. Familiar spirit rĩ, ĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Acts. Hĩndĩ ĩyo Paulo ahunjagia. Familiar spirit nĩyo, nĩ ĩno ĩkoragwo na anabii a maheni. Ti ĩno ya andũ makuĩte. Familiar spirit nĩ rĩrĩ, nĩwona kairĩtu karĩa kabuatire aya Paulo na Sila. We nĩ ũĩ kĩrĩa gĩatũmire Paulo na Sila maikio korokoro-inĩ? Ahunjia ona aingĩ matiũĩ kĩrĩa gĩatũmire Paulo na Sila maikio korokoro-inĩ. No he kairĩtu kũrĩa kwa rĩndĩ kaokire gakĩbuata Paulo. Gakamabuataga o mũthenya. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, Paulo akiuga atĩrĩrĩ, this is a familiar spirit. Ũyũ ti roho wa Ngai. Na tondũ ti roho wa Ngai, Biblia yugaga Paulo akĩkũma roho ũcio ume thĩinĩ wa kairĩtu kau. Nao aciari ake makĩrakara mũno tondũ biacara nĩ yathũka. Na nĩo metagĩrĩra kairĩtu gaka karathĩre andũ na familiar spirit nĩgetha metongie. Biblia yugaga makĩmahũrithia, makĩhũrwo iboko 40 na mahiga, magĩcoka magĩikio korokoro-inĩ. Ĩyo nĩ ĩtagwo familiar spirit. Harĩa yugaga mũnabii auga atĩrĩrĩ, kwanyu kuna ndũng'ũ? Ũcio ũkorogete nĩ ũcio wĩ hau kĩanda, nĩ kũ gũtarĩ kĩanda? Nĩ ona haha Socioni nĩ kũ gũtarĩ kĩanda. Ĩyo rĩu nĩyo ĩtagwo familiar spirit. No andũ arĩa manakua rĩ, spirit ya mũndũ ndĩthiraga. Na spirit ya mũndũ nĩ ĩceraga. Na nĩho twathoma atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Luke, angĩaquote the scripture tondũ tũrenda kũmũteithia. Luke 16 from verse 19 nĩ twathoma ũhoro wa Lazarus and a rich man. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo rĩ, Jesu arĩkia gũtuĩka na mũtharaba-inĩ rĩ, makaburi marĩa atheru makĩhingũka, makĩoneka makĩingĩra Jerusalemu njerũ. Agĩcoka agĩikũrũka kwa ngoma thikũ ithatũ akahunjia crusade kwa ngoma, na nĩho atunyire ngoma sabi. Tũthiĩ ibuku rĩa Samueli. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ hĩndĩ ĩyo Samueli akuire rĩ, Saũlũ akĩgĩa na ũritũ mũno, ndarĩ mũndũ wa kũmũrathĩra maũndũ, agĩkora mũtumia mũragũri. Akora mũtumia mũragũri rĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndenda ũnjĩtĩrie spirit ya mũndũ fulani. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, Saũlũ ehumbĩrĩte nĩgetha mũtumia ũyũ mũragũri rĩ ndakamenye Saũlũ. Biblia yugaga hĩndĩ ĩyo mũtumia ũyũ mũragũri etire spirit ya Samueli, ona spirit ya Samueli ĩkĩmumĩrĩra ũguo, akĩmwĩra I know you are Saul. Nĩkĩ gĩatũma ũnjĩke ũguo? Nĩkĩ gĩatũma ũnjĩke ũguo? Nĩ kaĩ ũrenda kũnjũraga ũkĩnjĩtĩria spirit of Samuel? Mũtumia ũyũ na nĩ mũragũri tondũ spirit ya Samueli nĩ yoka rĩ, onire nĩ ĩkũmũraga nĩkĩ? Because this was a man, anointed man of God. Ũrĩa mũndũ akomaga atariĩ nĩguo. Saũlũ etirie spirit ya Saũlũ nĩkĩ? Ya Samueli. Na ĩgĩũka. Na spirit ya Saũlũ yetirio nũ? Ya Samueli yetirio nũ? Ndiũĩ kana nĩwanyita. Saũlũ nĩ mwĩhia. Nĩona maũndũ nĩ mamũritũhĩire na mũndũ ũrĩa amũteithagia nĩ Samueli na nĩakuire. Na rĩu Samueli ndamumagĩrĩra. Agĩthiĩ kwa mũtumia mũragũri kana mũndũ mũgo. Athi kũu rĩ ehumbĩte mũtumia ũcio ndakamenye nĩ Saũlũ rĩ, akĩmwĩra ndoka gwĩtia spirit ya mũndũ ũhana ũna na ũna na ũna. Mũtumia ũyũ eka ũganga wake, spirit ĩrĩa yaumire nĩ ya Samueli. Nĩwona? Yaumĩra ya Samueli rĩ, mũtumia ũyũ nĩguo amenyire ũyũ nĩ Saũlũ. Akĩmwĩra wewe ni Saũlũ hata kama umejificha. Urenda kũnjũraga, mbona unaniitisha spirit of Samuel? Mũtumia ũyũ mũrangũri arenda gũkua nĩkĩ tondũ nĩeta spirit ya Samueli. Rĩu ndĩrenda ũnyite harĩa, ndĩrenda tũteithie mwarĩ wa ithe witũ. Ũcoke ũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Jesu ambata kĩrĩma-inĩ, Musa na Elija makĩmaumĩrĩra, akĩmona na maitho, nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ, atheru matiĩkaga atĩa? Matikuaga. The reason ya Jesu kumĩrĩrwo nĩ Musa na Elija kĩrĩma igũrũ, na nĩ makuĩte. For which reason? No menya nĩ wega kũthoma kiugo barũthi, tũtige kũhunjia. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twahunjagia nawe tũkĩaria ũhoro wa ihiko rĩ, ahunjia aingĩ ona tũkĩnyitithania ũhiki tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ agatiga ithe na nyina. Biblia yugĩte mwanake nĩ agatiga ithe na nyina moka matuĩke kĩ? Kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ kĩmwe. No tugaga mũirĩtu nĩ ageka atĩa? Nĩ tarĩa ũigua mũndũ akiuga Biblia yugĩte atĩrĩrĩ, Ngai ateithagia mũndũ etei. Ndutĩra Biblia hau tũpurĩnji mirioni ĩmwe okorwo Ngai no agĩtũhe kana ngari. Ũndutĩre kiugo kĩu kĩhana ũguo. Rĩu twambe tũmenye atĩrĩrĩ, Musa na Elija nĩ maumĩrĩire Jesu Kristo kĩrĩma igũrũ. Saũlũ nĩ aumĩrĩirwo nĩ spirit ya Samueli hĩndĩ ĩyo mamĩtirie, na nĩ twathoma thĩinĩ wa Luke chapter, na hĩndĩ ĩngĩ nĩngagũkĩra na scriptures ciothe iria Na he mũndũ oiga tũmũthathaũrĩre Ecclesiastes 9:5. Ta tũthomere nĩgetha tũthome kiugo kĩu, na nĩkĩo nguotire harĩa. Yeah. Nĩ Kohelethu. Kohelethu. Yeah. Kohelethu njĩra 9:5. 9:5. Nĩ ũndũ andũ arĩa marĩ muoyo nĩ moĩ nĩ magakua, no arĩa makuĩte matirĩ ũndũ moĩ, na matirĩ kĩheo kĩngĩ metereire, ona matiririkanagwo, nĩ mariganĩire. Wendani wao na rũmena rwao, ona ũiru wao nĩ ithirĩte biũ, na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ magacoka kũgĩa na handũ maũndũ-inĩ marĩa mothe mekagwo gũkũ thĩ kwaraga riũa. Thiĩ ũrĩe irio ciaku ũkenete, na ũnyue ndibei. Na ũnyue ndibei na wĩke? Na ũnyue ndibei yaku ũcanjamũkĩte ngoro, nĩ gũkorwo ihinda rĩrĩ nĩrĩo Ngai etĩkĩrĩte wĩra waku. Ũngĩenda kũmenya Bibilia ũrĩa yaragia rĩ, ũngĩthoma harĩa igũrũ nĩho twaugire ngoro cia andũ cihũrĩtwo nĩ ũiru na ũgũrũ. Nĩkĩo kiugo kĩu kuma Ecclesiastes chapter 9 from verse 1. Yauga maũndũ marĩa Solomon okay, andũ nĩ mamenye atĩrĩrĩ, Bibilia ĩkĩandĩkwo rĩ, yandĩkĩtwo nũ na yeragwo atĩa? Nĩ toguo twarorire atumia ũrĩa meragwo atĩ andũ matika ũhoro wa atumia matikarũgamage kĩgongona-inĩ, na tũkĩona kanitha wa Korintho. Mũndũ ũgwĩtwo Solomon rĩ, yarĩ regression. Ibuku rĩa Proverb na ibuku rĩa Ecclesiastes is regression, kwĩrira kwa Solomon thutha wa kũranwo na Ngai, kũnyitana na atumia. Ũngĩrora hau thutha nginya nĩarĩtie ũhoro wa kĩhuno, akauga inyuĩ mũhana kĩhuno kĩrĩa gĩciaragĩrwo nduma-inĩ na gĩthiragĩra okay. Na ũngĩthoma hau mbere augĩte atĩrĩrĩ, ririkana mũkũmbi matukũ maku ma ũnyinyi, thĩinĩ wa mũhari wa 10 ĩkauga he maũndũ onete gũkũ thĩ ĩno. No akĩaria ciugo ici arauga atĩrĩrĩ, wakua nĩ weka atĩa? Wora. Nĩ wora. Ndũrĩ handũ ũiru waku ũrĩa ũronaga ũraiguagĩra andũ ũiru, ndũkenda kuona mũndũ agĩthiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ wake. Ndũrĩ handũ waganu waku ũgakinyĩra andũ rĩngĩ. Ũrogi waku na maũndũ marĩa mothe ũrekaga mũtũrĩre-inĩ waku, wakua nĩ wariganĩra. Na maũru marĩa mothe ũrekaga. No ithuĩ topic itũ yuma atĩrĩrĩ, no thome nginya kiugo, ta mwĩre thome nginya chapter 5 nĩ kũmũhe ũguũrio wa maũndũ macio, na noyo yuarĩtie ũrĩa mũndũ agakoma, ũguo noguo agokĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. No tũraria spirit ya mũndũ ndĩkaga atĩa? Spirit ya mũndũ nĩkĩ gĩtũmaga andũ acio macerere andũ? Nĩkĩ gĩtũmaga gĩũke andũ aya? Mũndũ ũyũ akua ũrogi wake nĩ wathira. Mũndũ ũyũ akua ũganga ũrĩa arekaga ũiru, watũthomera hau, tũthomera hau mũhari wa 6. Wendani wao na rũmena rwao. Wendani wao, rũmena rwao. Ona ũiru wao. Ona ũiru wao. Nĩ ithirĩte biũ. Nĩ ithirĩte ikariganĩra. Na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ magacoka kũgĩa na handũ maũndũ-inĩ marĩa mothe mekagwo gũkũ thĩ. Gũtirĩ hĩndĩ makagĩa na ihinda rĩa kwendana rĩngĩ, rĩa kũrumana rĩngĩ, rĩa kũrogana rĩngĩ, rĩa kũiguanĩra ũiru rĩngĩ. Nĩ wanyita mwarĩ wa ithe witũ kana mũrũ wa ithe witũ ũrĩa tũgũthomagĩra kiugo kĩu, akwendaga kũhumbĩkĩrwo amenye atĩrĩrĩ, mũndũ akua Okay, ndiarekebisha kanitha o yothe nĩ wĩtĩkio wa mũndũ. No baruthi ũngĩkua thaa ici tũtingĩgũtheria na tũtingĩgũtua mũthingu. Wakua maũndũ wega waku, ũru waku na maũndũ maku mothe nĩ meka atĩa? Nĩ mariganĩra. No spirit yaku judgment nĩ ĩkahukumwo in the last days. Na maũru maku marĩa mothe spirit yaku nĩyo ĩkaruta report of everything kĩrĩa waneka gũkũ thĩ. Rĩu hau no twarora ũmũthĩ tũkauga atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tondũ roho wa mũndũ ndũkuaga, nĩ kuma umaga ũgathiĩ. Roho wa mũndũ agĩũka gũtuĩkana nĩ kĩmwĩrĩ atigaga, roho ndũkuaga, nĩ kwehera weheraga mwĩrĩ-inĩ. Na warĩkia kwehera mwĩrĩ-inĩ rĩ, he maũndũ ũkoraga thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku na thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku atĩ nĩ waingĩra nduma-inĩ ya mũtũrĩre. Kũu ndũngĩgarũrũka, kũu ndũngĩcenjio, ndũngĩhonoka, ndũngĩtherithio, ndũngĩamũrwo, ndũngĩkwo ũndũ ona ũrĩkũ. Watuĩka na ũmũthĩ ũguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra, warĩkia gũtuĩka na ũguo, ũrogi waku na ũru waku na maũndũ maku nĩ ciathiĩ ũguo. No spirit yaku ũguo rĩ, ũngĩtũra wĩhĩtie rĩ, ũtũre wĩ mwĩhia biũ. Ithuĩ na Pastor Ngaruiya tũtingĩhota gũkauga tũgũtherere mehia macio, tũkũhoere, tuge nginya mehia ma my brother ũrĩa ũkuĩte kana my sister ũrĩa ũkuĩte nĩ ndamahera mothe. Ta rĩu my brother okorwo ndarĩ mũhonoku na arĩ na mehia, ona ingĩrĩra nginya thiage na maru, I will never do that. Na nĩkĩo gĩtũmi kĩa Jesu Kristo akua ũguo rĩ, tondũ grace, thakame ya Jesu nĩyo ĩhonokagia andũ arĩa makuĩte tene mĩoyo yao. Musa na Elijah rĩ, nĩ maumĩrĩire Jesu kĩrĩma igũrũ na nĩ makuĩte, na Ngai nĩwe wathikire Musa, nake Elijah athire na kĩ? Na mwĩrĩ. Athi na mwĩrĩ rĩ, acio nĩo macokire magĩũka, tondũ gũtirĩ mũndũ nginya wĩ mwĩrĩ wa Musa kũrĩa ũkoragwo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio rĩ, na hĩndĩ ĩngĩ nĩngenda tũingĩre deep thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation, nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, matu-inĩ kwĩ mabuku maigana? Matatũ. Mabuku matatũ. Ibuku rĩa mbere nĩ ibuku rĩa mawĩko, ibuku rĩa muoyo na ibuku rĩa kĩririkano. Na Biblia yugaga atĩrĩrĩ, kĩrumi na gĩkuũ nĩ ikahukio biũ in the book of Revelation. Hĩndĩ ĩyo nĩguo gũgakorwo atĩ nĩyo the final judgment. Biblia yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio, arĩa moragirwo makĩrũĩra wĩtĩkio ũyũ mokĩraga makoria Ngai, nĩ nginya rĩ ũkarĩhĩria thakame itũ? Nĩ nginya rĩ? Nayo Biblia ĩkauga nake Jesu agokĩra akamahumba nguo njerũ, agacoka amahumba nguo njerũ rĩ, akamoha mũcibi, akemera etererai o hanini nyone kana baruthi nĩ akũgarũrũka, etererai o hanini nyone kana Pastor Ngaruiya nĩ akũgarũrũka, nĩgetha idadi ĩrĩa ĩrandĩkana matu-inĩ ĩhinge. Na nĩkĩo Biblia yuga aingĩ nĩ ete, many are called but chosen are few. Jane Getawaroga, but hapo kwa Richman and Lazarus were both dead. They did not talk while mmoja in the body. Help me understand. Tuona atĩrĩrĩ, twaria tauga atĩrĩrĩ, aregire gũtũmwo kwĩ brother ciake tondũ nĩ spirit, nĩ mwĩrĩ. Ehoyaga akauga atĩ mũndũ angiuma kwa ngoma rĩ, amonie ũrĩa ahĩte rĩ, nĩ magũcenjia na nĩ makũgarũrũka. Musa, Efraimu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Musa na anabii me kũu marega kũmaigua makĩmwĩka atĩrĩ, rĩu ndakwĩra kĩrĩa gĩthiaga kũrĩa nĩ spirit, na spirit yakinya kũrĩa rĩ, ĩkoragwo na image ta yaku baruthi, another baruthi kama wewe, baruthi tawe tawe o ũguo hana, ona mũndũ atua gũkuona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ndoyakiuga nĩ ũragĩthiĩ we nĩ ũrĩa tũratũranga gũkũ tũgana mawĩko ma Ngai, no wonaga those mũndũ na nguo iria wamuonaga nacio, kana ũkamuona rĩngĩ ekĩrĩte nguo cia white, kana ũkamuona maũndũ mahana. Tondũ he mwanake ũrarĩ haha ĩtagwo Gertrude, haha ũgĩthiĩ na kĩrĩa harĩa oro kĩrĩa Mũthaiga rĩ, ũingĩra na kabara kau, tiga ĩno ya gũthiĩ na Kiambu, ĩno ĩngĩ thibitarĩ ĩtagwo atĩa? Harĩa Mũthaiga nĩ Gertrude. Gertrude. Ũngĩthiĩ kũu he ndagĩtarĩ wĩ kũu na nĩ atũĩ, na mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Edward. Twathire kũhoera mwanake wĩ kũu. Mwanake ũcio agĩtwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda mũthiĩ mwarĩrie baba witũ ahonoke, tondũ baba witũ ti mũhonoku, na niĩ ngwenda mũndige hurũke ũhoro, tondũ Jesu nĩ aroka tũkaranĩria nao, harĩ andũ marangĩra haha. Na mwanake ũcio nĩ aracokire akĩhurũka. Tauma kũu nĩ ahurũkire ũtukũ ũcio. Korwo nĩ na haha mbere ũgĩthiĩ gũkinya rĩrĩ Kenyatta Road opposite mwena ũyũ ũngĩ. Na ahurũka rĩ, baba wao nĩ acokire arutaga wĩra na gũkũ mĩena ĩno ya Eastern. Baba wao ona atarĩ ahũrĩrwo riboti mwana nĩ ahurũka rĩ, alisema kijana yake alikuwa anamwongeleshea. Mwana wake ona ithe atũraga oraga mwana wake okay nĩ marĩ na kagrudge kaũndũ kanini. Rĩu haha nĩ wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ akua athiaga as spirit, mwĩrĩ nĩ wathira na tũtwaraga mocarĩ na tũkaũthika na ũkabutha. Wambe wĩyũrie harĩa Jesu augaga atĩrĩrĩ, arĩa agacoka rĩ, arĩa me kaburi-inĩ nĩo makariũka mbere. Na mahĩndĩ macio nĩ mabuthire, na mahĩndĩ macio matirĩ ho rĩngĩ, na arĩa tũgakorwo muoyo nĩ mĩĩrĩ tũkagarũrwo tũheo mwĩrĩ wa roho. Koguo arĩa me kũrĩa mariũka rĩ, nĩ mwĩrĩ ũcio ũngĩ wa roho ũhana barũthi ũyũ ũgokĩra, ũrĩa ũtagakua rĩngĩ, ũkahĩa tene na tene, kana ũgatũra muoyo tene na tene. Gĩka nĩ wanyita? Mũndũ arĩkia gũkua rĩ, spirit yaku o ũguo hana nĩguo ĩthiaga. Warĩkia Jesu hĩndĩ agacoka rĩ, roho waku ũgacoka umbũke harĩa kaburi-inĩ nĩgetha ume na mwĩrĩ ta ũrĩa warĩ naguo. Na arĩa twĩ muoyo tũgagarũrwo mĩĩrĩ, tũheo mĩĩrĩ ĩngĩ ĩtaku o ĩno, no ĩyo ndĩgakorwo ĩgĩbutha kana ĩgĩkua. Nĩgetha ĩkorwo ĩ final judgment ya Ngai. Yeah. What about those who believe the dead prays for the living? Pastor, what can you say about such a Gũtirĩ belief? andũ makuĩte mangĩhota gũkũhoera, kĩrĩa makoragwo magĩka nĩ kũgiribu magiribaga. Nĩwona gĩtonga gĩkĩ nĩ kũgiribu kĩragiribu. Kĩrauga atĩrĩrĩ, narĩ korwo andũ arĩa ithe wa, arĩa maitũ no mamenye thĩna ũrĩa ndĩ naguo kũndũ gũkũ. They grieve. Na nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhoera na kũrĩa. Kĩrĩa ekaga nĩ kũgiribu agiribaga. Akarigwo atĩrĩ, ũyũ tata angĩtiga ũtharia, tata angĩrũgama wega, tata angĩtungatĩra Ngai, tata angĩtiga gwĩka maũndũ macio areka. Na kĩrĩa mekaga nĩ kũgiribu magiribaga, na matirĩ na kĩndũ mangĩka. Expound on what exactly it means that to be absent from the body is to be present with Christ. But at the same time, Bible says those who die in the Lord go to sleep waiting for the rapture. Repeat again. Expound on what exactly it means that to be absent from the body is to be present with Christ. But at the same time, Bible says those who die in the Lord go to sleep waiting for rapture. The Bible says, nĩ wega mũno, na nĩ tũkũgeria kũrutithania kiugo gĩkĩ wega. Tũngĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Luke chapter 16 from verse 19, harĩa yugaga mũndũ arĩkia gũkua spirit nĩ ĩthiaga. Na nĩho ndĩrera, andũ nĩ magĩrĩire kũ understand kĩndũ gĩtagwo context. Context na gĩkũyũ tũngĩmĩta atĩa? The context of the word. Ĩra basic kiugo kĩu andũ matigaga gũthoma. Ta rĩu tũngĩtua gwĩka atĩrĩ, ta rĩu ahunjia nĩ matindaga tũkiuga atĩrĩ, don't touch the anointed one. No tũtirĩ athoma harĩa Biblia yugaga atĩrĩ, my servant are like a mute dog. Nĩguo he handũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩta ithuĩ ahunjia twĩ ngui. Ngoroku. Kwanja Yeah. Kĩrĩa igũrũ Rĩu mũhunjia athomete hau. Biblia nĩguo yugĩte thĩinĩ wa Isaia, nĩngagũthomera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Biblia yugaga, my servant are mighty, are mute dog, full of mighty appetites. Rĩu ithuĩ twendaga gũthoma, don't touch Anointed. the anointed one. Ambotie kũbeci na hau, hau Biblia yugaga atĩ nĩ kũgarũrwo tũgarũragwo mĩĩrĩ, tũtithiaga gũtũngana na Kristo. Na nĩngwenda kwaria ũhoro wa rapture haha kidogo. Ndiũĩ kana twĩna time. Mũndũ arĩkia kũhurũka rĩ, na nĩkĩo, okay, ndiũĩ kana tũkaria hĩndĩ ya rapture hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Wakua ndagĩka ĩno rĩ, Abraham Bosom rĩ, matu-inĩ kũgaĩtwo Hades and Paradise. Koguo mũndũ akua ndagĩka ĩno ndathiaga matu-inĩ direct, ũthiaga Hades, tondũ cira ndũrĩ ũratuo. Na nĩkĩo yugaga kũrĩ Biblia yugaga mercy will overcome the judgment. Kũrĩ andũ metha makatoria cira wa Ngai. Na gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha, nĩ gũkorwo nĩ makaiguĩrwo tha. Ũguo nĩguo Biblia yugĩte. Koguo wakua gũkũ ndũthiaga kuona Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga kuona Ngai. Aca, ũthiaga kũndũ gwĩtagwo Hades, a paradise. Na andũ arĩa makuaga rĩ, marĩ ehia rĩ, mathiaga kũndũ gwĩtagwo Hades. Nĩwanyita? Ngoma kũu nĩkuo amapanishagĩra. Kamwĩra wewe ulikuwa unanikemea. Wewe ulikuwa unanifanyia hivi. Na nĩ mwendia rĩ itũra rĩngĩ no mwaki-inĩ na mũgĩka atĩ. After that, thĩ ĩno tuonaga na kũu nĩ kũbanish ikabanishĩra ũthiũ-inĩ wa Ngai. Ithuothe twĩkore ithe Okay, kanitha waiywo gũkũ thĩ rĩ, nĩho Biblia yugaga andũ nĩ makariũka, arĩa me mbĩrĩra-inĩ nĩo makariũka mbere itũ. Na ithuĩ twĩna mĩĩrĩ nĩ tũkagarũrwo. Twarĩkia kũgarũrwo kanitha ũgathiĩ mĩaka 7 rĩera-inĩ. Jesu na hau no ũigua kũrĩ andũ makahũrwo iboko, makahũrĩrwo harĩa rĩera-inĩ nĩ Jesu. Njũragia atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo 7 ĩgathiĩ exactly 7 kana nĩ ĩkahiũhaga? Mĩaka 7 rĩ. Twadiscussaga na producer, ndiga nĩ producer kana no twadiscussaga nake. Mĩaka 7 rĩ. Mĩaka ĩyo 7 rĩ, andũ aya matirwo gũkũ thĩ rĩ, na njĩra andũ matiga ithako. Andũ arĩa makĩhota gwĩkũra na thakame yao gũkũ thĩ rĩ, nĩ andũ metagwo Judaism. Tondũ andũ aya metagwo Judaism moĩ Kristo ndarĩ oka, tondũ ũrĩa wokire Isiraeli rĩ, okire akĩhũrwo na akĩũragwo, no ũrĩa metagĩrĩra Messiah, ũrĩa ũgoka na mbarathi njerũ guothe, na rũhiũ rwa njora amahotanĩre amarũĩrĩre. Hĩndĩ ĩyo Jesu agoka nĩguo makarĩra. Merage irĩma twĩkĩte, tũgwĩrei. Na nĩkĩo ũraigua nginya Biblia yuga maĩ magatahĩka arĩa othe mana meria. Mũndũ agathiaga gwĩta rũĩ ũguo, rũĩ rũgakwĩra ona arĩa I'm accountable of it. Ndirĩ ndaheana idadi. Mĩaka 7 tũgathiĩ rĩera-inĩ. Twathiĩ rĩera-inĩ rĩ, Biblia yuga judgment ĩka gũkorwo na itĩ ithatũ matu-inĩ. Kwĩna kĩrĩa gĩikarĩirwo throne of mercy. Ngai witũ aikarĩire throne of mercy. Na nĩkĩo barũthi tũrauma haha, ngathiĩ ngatharia na haha, na ngathiĩ ngahunjia na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. Na nĩma nginya ũkera andũ nĩ tha. Nĩ tha. Nĩ tha. Nĩ tha. Nĩ tha cia andũ, ũtugi wa Ngai. No rĩrĩa Jesu agoka rĩ, Jesu agaikarĩra Bema seat. Bema seat nĩ yugaga atĩrĩrĩ, kama hukumu itaanzia na nyumba la Bwana, walio hao wengine itakuwaje kwa wao? Hau nĩho tũkahũrĩrwo grace. Barũthi wĩna grace ya kũhoya, ndũhoyaga. Ngai nĩakũhete ũtonga wa giving, that grace was within you. You misuse the grace. Ngai nĩahete Pastor Ngaruiya kũwaki mathaa 24, na nĩkĩo ona rĩngĩ ndutaga mathaa, ũgakora nginya ndĩrarara kesha. Nĩgetha nyone grace, tondũ hau nĩho Biblia yugaga, arĩa mena nyingĩ, kũrĩ andũ makahũrwo iboko nyingĩ na ingĩ nini. Makerwo, I give you this grace, but you never use it in a Bema seat. From the Bema seat after 7 years, aya nĩ kũherithĩka maraherithĩka gũkũ. Makĩragwo, magĩtecagwo, magĩkaga atĩa. Nĩguo Jesu agacoka aikũrũke athiĩ Isiraeli. Isiraeli na haha Iraki. Oka acuka Isiraeli rĩ, nake Mikaeli agoka oe Shaitani, amũhingĩre irima rĩtarĩ gĩturi. Koguo thaa icio na ashirika ũrĩa maugaga, nimeshika shetani, nimemnyonga, nimemweka shimo ambayo ngoma okorwo nĩ anyuaga juice ambaga eraga demon ĩrĩa nene ĩtagwo Dieterebe, amba ũheka juice hau nyone vituko irekwo nĩ ahunjia gũkũ. Tondũ gũtirĩ ona Ngai we mwika, ona thome mpaka Old Testament. Nginya Joshua auga, may God rebuke you Satan. Nginya Mika in the book of Zechariah. Zechariah arauga atĩrĩrĩ, atĩ Mikaeli okire akĩra ngoma, may God rebuke you. Ti Mikaeli. Nĩ Mikaeli werire Ngai, may God no thaa ici ũria barũthi. Barũthi arauga shetani, nimekushika Adam apple. I crushed the Adam apple. Wona nginya ashirika niĩ rĩmwe ndoraga nginya mahoya gwitũ kanitha-inĩ. Ashirika makĩmondora ngoma Adam apple. Nimekurusha katika shimo ambayo haina mwisho. Hakuna mwanadamu yoyote. Hakuna malaika. Na ngoma agekirwo irima rĩtarĩ gĩturi nĩ Mikaeli. Aikare mĩaka ngiri ĩno. Ngiri ĩmwe. Auma kũu mĩaka ngiri ĩmwe rĩ, akauma kũu aumĩre bũrũri wa Gog and Magog, Russia. In the book of Ezekiel and in the book of Revelation. Nĩ tũkarora ciugo icio ciothe. Na ndĩrona ta tũngũ capture the story of rapture. Aumĩrĩra Gog and Magog, Russia. Nĩ Biblia yugaga atĩrĩrĩ, nĩ akahĩtithia andũ aingĩ nginya arĩa maikarĩte na Jesu. Andũ moĩ Jesu na mena Jesu gũkũ thĩ ĩno, nĩ akahĩtithia andũ aingĩ mũno. Acoke onithie andũ Jesu nĩ amaherithia, na ndamekaga ũrĩa kwagĩrĩire. Arute timu kuma Russia, kũrĩa Gog and Magog, merekeire Jerusalem. Mathi kũruta Jesu. Na mathi thĩinĩ wa kũruta Jesu, nĩho Biblia yugaga thakame ĩgakinyaga mbarathi matamu-inĩ, hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya Bema seat. Mathi kũrĩa nĩho ũiguaga Jesu nĩ akaruta rũrĩmĩ, rũhiũ rũhana kuma kanua-inĩ gake. Anine ngoma kuma hau. No hĩndĩ ĩyo Biblia yugaga atĩrĩ, ngoma auma kũu nĩagakorwo in the book of Isaiah na Ezekiel, nĩagakorwo amunyĩtwo mathagu, atĩ andũ makauga, haka ndiko, ũyũ nĩwe wahĩngĩcire ndũgũ. Andũ matigetĩkia mona ngoma atarĩ mathagu, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩmakamuona the reality. Tondũ nĩ mũraika, no ngoma nĩ mũraika. Is an angel. He was only anointed cherubim. Ũcio nĩwe warĩ mũitĩrĩri maguta, nĩwe warĩ mũnene, tondũ ngoma rĩ, nĩwe prime minister arĩ ngoma matu-inĩ, ti Jesu. Na nĩkĩo ona Jesu akĩgeria kũreherwo rĩ, Jesu, Biblia yugaga Jesu, he is a morning star, star. Nake in the book of Ezekiel ĩgatwĩra Lucifer was a morning star, star. In the book of Ezekiel chapter 28. Na nĩwe ũtwĩragwo atĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio he rwĩmbo tũinaga atĩrĩ itũũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno mathigina mathigetwo na wakiki na ngoikoni nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio iria ciakĩte kũu. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Ezekiel 28 rĩ, hau ngoma aikaraga rĩ, harĩ na wakiki wa ngoikoni thumarati, indo icio ciothe nĩho ngoma aikaraga. Nginya rĩrĩa pride yaingĩrire thĩinĩ wake. Hatirĩ kĩndũ kĩaninire ngoma. Nĩ pride yaninire mũtũrĩre wake. Na hĩndĩ eheririo hau rĩ, Jesu nĩguo atuĩkire the morning star. Atuĩka the morning star. Tondũ rĩu ngoma nĩwe wetagwo the morning star. Na he was only anointed cherubim. Na nĩ andũ magĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, ngoma ũrĩa mathakaga nake rĩ, gũtirĩ kĩndũ ona kĩ atunyirwo. Na Biblia yugaga arĩkia kũrekio gũkũ thĩ, ikũrũ gũgĩkira. Na araika makĩgirĩka mũno, makĩmenya ũrĩa kwĩhia thĩ. So twarĩkia gũka gũkũ thĩ ĩno ũguo, anyitwo mĩaka 1000, baadaye kũrĩkia ũguo nĩguo tũganina another millennium tũthiĩ thĩinĩ wa judgment. Judgment gũtirĩ kũhera, judgment gũtirĩ kuga ndiendaga gwĩka ũguo, judgment gũtirĩ ũguo tondũ Ngai nĩahete mũndũ. Ũguo mũndũ ũrahera rĩ? Nĩ thaa ici. Ahere thaa ici. Ti rũciũ, nĩ thaa ici twĩ mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũrahonoka ahonoke thaa ici. Ahonoke thaa ici, tondũ ũrĩa gũkũhana. Ona mũndũ ũrakũrwo. Ona mũndũ ũrenda gũkũrwo nĩ thaa ici. Mũthuri mũrata wakwa wa Gĩtengera, mwene mbathi ici ona ici kiuma Tanzania, ona nĩ ciake. Mwanake wararĩ mũnini mũno. Aroka na mbathi hau Gĩtengera. Ndona nĩ kwahingirwo bara cia kando. Haha ũrona handũ hetagwo Norman's opposite. Aracuka mbathi yake. Aramenya tũgũkĩonana, niĩ ndathiĩ gũikara. Agĩkĩra bara thutha wa mbathi yake aroragĩirwo hau nĩ tukutuku. Ĩramũringire kaba angĩathire kũigĩrwo harĩa stage mbere. Nĩ atiga mbathi, ndanakinya gwake, ndaneka atĩa, ndaneka atĩa. Koguo wakati wa kuokoka. Ndagĩka nginya ya kumagara. Ona ndanakĩra bara, ndenda gũkwĩra nĩ wacuka mbathi, na mũthiũrũrũka bara, ũthiũrũrũke thutha wa mbathi yaku, ũtũngane na tukutuku. Ikamgongea hapo na ikamaliza hapo hapo. Andũ arĩa ũronia marakuire ira, mũrorongo, iyo rũcinĩ. Hĩndĩ ĩyo ndaumaga na gũkũ Naikuru. Ngĩkora andũ mabiakĩtwo harĩa Kĩnũngi, mũthigari ũrĩa ũronire agũĩte barabara, twarĩ hau na my brother, you know, wananisikiliza, wanakumbuka. Tũgĩũka tũgĩkora ĩngĩ kwanja ĩyo ciagũthanire na rori, head decoration, ngari ĩkĩninwo mbere yothe. No one know the hour, no one know the time. Jane Gitau, so you have, so have you not told us why the dead visit the living, or I'm the one who is lost? Najua Lodhi wako karibu kusema masaa imeisha. Hata ni kweli imeisha na ikapita. So next Friday nĩ tũkarora gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga rĩu nĩ ngwĩciria nĩ mamba gũthererwo, koguo tũgĩũka direct to the Of course no nginya hangiuma na introduction. Introduction na foundation ya message ĩno. Rĩu nĩgetha tũtithiaga atĩ harĩa tũhitĩte harĩa. Nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno tũgũtiga andũ mahang'ĩte namo. Rĩu twendaga kũiga ũndũ ũcio wothe. Ta rĩu andũ nĩ mamenya atĩrĩ, atheru ũrĩa mathiaga, andũ makwa mathiaga kũ, kana spirit nĩ ĩthiaga, kana nĩ mũndũ wothe. Ta rĩu ũcio gũtũragia thĩinĩ wa Ecclesiastes chapter 9 from verse 5, nĩ ahota gũtaũkwo atĩrĩrĩ, nĩ maũru makinyagio mũico, no spirit ndĩkĩkaga atĩ ndĩkinyagio mũico. Ngai wa muoyo amũrathime na ameke maũndũ mega. Kuo baruthi wakati wa kuokoka ni sasa. Na nĩkĩo Paulo augire ciugo ici thĩinĩ wa 2 Corinthians chapter 6 from verse 1. Akiuga wakati wa kuokoka ni sasa. Na kama sio sasa, sasa, sasa hivi. Huo ndio wakati wa kuokoka. Cenjia njĩra. Na njĩre andũ a Ngai, thĩinĩ wa Mathayo, thĩinĩ wa Ephesians, ĩka wega. Menya ihinda rĩa gwĩka wega. Kwĩ hĩndĩ ũkageria gwĩka wega, ndũkahota. Ĩka wega, mawĩko maku magagũtetera mbere ya Ngai. Kwĩra matu-inĩ kwĩ mabuku matatũ. No rĩu nĩtũkarora hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Why the dead wanatembelea watu na walikufa na kusudi kubwa. Na ũndũ ũyũ wagĩrĩire gũteithio nĩ ahunjia, na ũndũ ũyũ wagĩrĩire gũteithio nĩ mũndũ mwenyewe, na andũ mamenye nĩkĩ ahunjia mametaga, na ahunjia ona ithuĩ tũmenye, tondũ rĩngĩ wakorire pastor wanyu agĩta andũ, ũmenye tondũ gĩkuũ gĩtihonaga, nĩkĩ kwarĩrio kĩaragĩrio. Ũndũ wa gatatũ, nĩkĩ gĩtũmaga andũ maikie tĩri, na tĩri ũcio warĩrio, nĩ gũtinia rũrĩra rũu. Tondũ waga gũtinia, gĩkuũ gĩtihonaga, nĩ gĩũkaga kũrora nũ ũngĩ kĩngĩgetha thĩinĩ wa family. Sorry. Rĩu rĩ tũgũkinyia hau. Kiumia gĩũkĩte, nĩtũgoka Mwangi SK na Jane. Mũnyitanie na ithuĩ Friday. Friday yũkĩte nĩgetha tũrĩkĩrĩrie topic ĩyo na to acio nĩ andũ aingĩ mũno mekũnyoteire topic ĩno nĩgetha ma understand. So Cynthia Mutunga, next Friday tutaelezea na tutamalizia. Sure. So part 2 nĩyo ĩgakorwo ya mũico na ĩka highlight maũndũ macio mangĩ twatigia mothe. No nginya tũngiuma na introduction na foundation tondũ tiũka haha kũhe andũ kiugo nuthu twacoka tũkamũtiga nĩ kũrĩkĩrĩria. So thank you so much. Yeah. Na ndakena mũno makĩria Pastor Ngaruiya. Amen. Nĩ ngwenda ũtarĩrie andũ kũrĩa kanitha ũrĩ na mũndũ ũngĩenda gũka gũciriki na inyuĩ mũthenya wa Sunday, deliverance ĩkorwo ya mũthenya ũrĩkũ, na to ũguo mũndũ ũngĩenda gũtuĩka mũcirika. That's true. Nĩekũhonera kiugo gũkũ. Sure. Mũndũ ũngĩenda gũtuĩka partner, a partner na inyuĩ, mũndũ ũngĩenda gũ support project ya gwaka kanitha. That's true. Mũndũ ũngĩenda gũkorwo arĩ mũndũ wa gũthomaga kana gũciriki online. Sure. Ũkorwo wĩ mũcirika wa online, ona to ũguo tu, ona ũngĩenda kũigua gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi ũrenda gũtuĩka mũcirika nĩgetha ũgĩtũmage gũkũ. Sure. Kana o support ĩrĩa yothe ũngĩenda kũnyitĩrĩra kanitha ũcio wa Kingdom Seekers Glorious Church Gĩtengera, you are free to do so. Amen. So maũndũ macio mothe. Yeah, Jesu amũrathime mũno. Nĩ njũĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkarĩkĩrĩria maũndũ maya mothe na Ngai witũ nĩ akamwĩka maũndũ mega. Ithuĩ tũkoragwo Gĩtengera, thutha wakinya Gĩtengera he bara ĩ hau wakinya maguta-inĩ ma National Oil. No ũingĩre hau maguta-inĩ ma National Oil. Waingĩra hau maguta-inĩ ma National Oil, tũraingĩra thĩinĩ he bara ĩ hau maguta-inĩ ma National Oil. Wathiĩ 50 meters ũrũnge bara ũũ. 50 meters ũthiĩ na bara ĩyo straight ũkuona kĩbaũ kĩrakũmũrĩka ona wĩ hau nĩ ũkuona Ndĩrarĩ kĩbaũ gĩa kanitha. Gĩtengera iyo na ngĩtukĩrĩrwo mũno ndecirĩtie nyingĩre na hau. No ngĩtukĩrĩrwo mũno ndendaga kwamba kũmenya exactly harĩa mũrĩ. Yeah. Karibu sana. Na angĩkorwo nĩ hau Eastmart ũkinya mũico wa Eastmart ũingĩre kabara hau thutha building ya kerĩ thutha wa Eastmart. Kũu nĩkuo tũtungatagĩra Ngai na ibada citũ ihana ũũ kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday tũkoragwo na lunch hour meeting. Lunch hour meeting nĩ ibada tũkoragwo nacio cia ibada o mũthenya kuma Monday nginya Friday. Mũthenya wa Tuesday ndindaga wabici kuma rũcinĩ rwa thaa ĩmwe nginya thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ nĩgetha hote kuona andũ othe tũrenda kuonana one on one na gũshare nao. Mũthenya wa Thursday ngoragwo na deliverance service kuma thaa igĩrĩ nĩguo twambagia ibada itũ kuma thaa igĩrĩ cia rũcinĩ nginya hĩndĩ ĩyo irĩrũgama thaa 8:30 ĩkorwo deliverance service. Ona arĩa marokire ira walikutana na Mungu katika ndani ya maisha yao. Right. Na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na Ngai amwĩke maũndũ manene na maũndũ motugi. Na barothi Ngai nĩatũteithĩtie. Nĩ tũrahingũrire kanitha harĩa handũ hetagwo Ting'ang'a. Handũ hetagwo Nyihia Hwaĩ. Ona ngwĩciria kanitha nĩ kũrĩka ĩrarĩka hau. Na handũ hetagwo Kamunyonge, ngwĩciria thaa icio ona nĩ mabati ĩrahũrwo kũu. Na handũ hetagwo Kĩno, harĩa ha cibũ harĩa mũrĩmo. Na tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa mawĩko make. Na nĩ tũraingĩra Athi River, ũgoci na gĩtĩo kwĩ Ngai. Na Gĩtengera no tũraka kũrĩa andũ marokĩte na tũracokeria Ngai ngatho. Kuna watu walitoka South Africa, kuna watu walitoka US, kuna watu akina Glorious walitoka Gulf, walikuja pale kanisani kwetu na marona project ĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa kanitha tũraka. Marakora nginya ũmwe aranjũria Ngai pastor wakwa ũrekaga gũtwĩra ũrega gũtwĩra ũũ nginya kanitha ndũrĩ ndirica, kanitha na gũkũ ndũrĩkĩtie gwaka mwena ũyũ. Ngamera niĩ Ngai anyũmbĩte ũguo na nĩ kaba kwĩĩtĩkĩra ũrĩa Ngai akũmbĩte. So God bless you so much. Ndarigwo he mũndũ ũrĩa kĩũria gĩa Sally George, thank you. Service ya andũ a diaspora na naigua ya gwetwo thĩinĩ wa service icio cia weekly. Service ya andũ a diaspora rĩ, twakorirwo twabanga nao mũthenya wa Monday na nĩho tũrakorirwo twaranĩria na barothi atĩrĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi from Georgia. Tũrore ũrĩa tũgũkorwo na either nĩ Zoom ĩkũhota gũtũnyitithania ithuothe, tũgakorwo na ibada, tũgacoka tũkahoya hamwe na Ngai nĩakũmateithia. No nĩ twabangire na inyuĩ na tũkĩrĩkanĩra wega ta andũ a Ngai. Niĩ nona mũthenya ndonire Monday andũ aingĩ nĩ marahĩngĩcĩka nĩ ũndũ wa 1 2 3. Nĩ ngoretwo ndĩmahĩte Monday yothe. Monday yothe ona ndithiaga sometime thiaga lunch hour peke yake. Koguo ngoragwo ngĩcokia thimũ cia andũ kuma rũcinĩ nginya thaa 7. Ciakinya thaa 7 ngathoma ibada, ndarĩkia kũhunjia thaa 8:30 ngambi kuoya thimũ cia andũ nginya harĩa irakinya. Na mũthenya wa Wednesday nĩ nyendete kuoya thimũ cia andũ a diaspora mũthenya wa Monday na mũthenya wa Wednesday kuma rũcinĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩgwa mathaa 7 tondũ thaa 10 ndĩ fellowship at the river. Okay. Na Ngai witũ amarathime. Good. So ũngĩenda gũtuĩka mũshirika witũ, twĩna secretary nĩ ndĩamenya nĩ akũruta maũndũ macio mothe. Na nĩ ndĩrenda kũhe andũ namba nĩ tũkamahe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ rĩu nĩ tũrenda gwĩkĩra namba ciothe andũ othe marenda gũtuĩka membership na namba ĩrĩa mũrĩhotaga, tondũ andũ aingĩ maroka deliverance service nĩ igua ndũgamaga thaa cigana, thaa 3 Thursday kũrũgama kĩgongona-inĩ ũyũ ndũgamaga thaa 3 ndĩriuma thaa 9 warĩkia gwĩka andũ othe deliverance kũmahoera. Koguo rĩngĩ kũrĩ andũ maroka makahũrĩra thimũ nĩ nginyire Gĩtengera, he thimũ tũkũmwĩkĩra nginya kwa barothi ĩyo mũrĩhũragĩra that secretary wakinya Gĩtengera nĩgetha akũhe the direction. Tondũ rĩngĩ wahota gũkora rĩngĩ ndĩarĩ na mũndũ wa diaspora, ndĩarĩ na barothi, ndĩarĩ na ũrĩa ũngĩ, he namba tũkũmũhe nĩgetha secretary no rĩu mathĩna maku hũrĩra waga kũnyitia ũria ũcio harĩa secretary nĩgetha agakũhe direction nĩgetha akahota gũkwerethera nginya twĩ ibada tũrenda akoragwo online gũcokia namba cia andũ nginya hwaĩ-inĩ gũkwerethera na andũ arĩa mena maũndũ motomoto rĩu ũgakora ũkahũrĩra mũndũ immediately. Na andũ arĩa marenda gũthiĩ kũhoerwo kwao mĩciĩ, by the way nimekuwa nikienda wona ndĩngĩ ndakwĩra nĩ Monday rĩngĩ ũgakora tarĩu nona Monday ĩno Monday ĩno ndĩrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Babilioni kana nĩ ndũ na kũu kũrĩ mũndũ that name ndũmĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Monday ĩno ndĩrathiĩ he mwarĩ wa ithe witũ ũromire USA na gũkũ Joska na athi na kũu mũthenya Monday ĩyo ĩngĩ, tondũ rĩu nĩcio hotaga gũthiĩ Mondays gũthiĩ kũhoera family cia andũ. So ũngĩenda gũtuĩka member witũ nĩ njũĩ nĩ tũgũkũhe contact no ũnyite na namba ĩno 0710 0710 180 180 200 200. Namba ĩyo nĩ ũkũnyita na M-Pesa, nĩ ũkũnyita wenda kũruta fungu la 10, wenda gũsupport mwaka ũcio twĩnaguo nĩ tũragũra kĩwanja gĩa kanitha. Na ndakorwo mũthĩ nĩ heirwo surprise nĩ ndungata ya Ngai nĩ ĩkorokete nginya oka nĩ ahoera kĩgongona kĩu hau ahoya njĩra ona nĩ amaka tondũ ndagwĩciragia kĩhana ũguo. Na may God bless you servant of God. Na kuma hau anjĩra rĩu eka mathabu na hau thutha anjĩra nĩ ũranindĩka o 5 nĩgetha ũrĩkie gwaka na haha thutha na gwĩkĩra ndirisha ici. But we give the Lord the glory and all praises. Amen. Wow, thank you so much. Na no heana namba. Namba nĩ 0710 180 200. Ĩyo ĩngĩ nĩ tũkaheana ya secretary ya nĩ ũndũ wa direction na kĩrĩa kĩngĩ rĩngĩ wahota kwaga kũnyitia rĩngĩ ndĩ studio na gũkũ na barothi wa thayũ. Okay, good. Twĩ ngurubu ya Pastor Ngaruiya and Barothi fans. Ũngĩenda kũingĩra please no tũgwĩkĩrĩra link hau. No ũngĩũka inbox yakwa nĩ ngũgũtũmĩra link 0798 008 0798 008. Esther Jones he kĩũria wanjĩra harĩa ha subscribe hakwa nĩ harĩ kanyamũ ke hau getagwo join. Ko join hau no join ũtuĩke member, no join ũtuĩke partner wa Barothi TV. Ũguo ũngĩenda gũtuĩka partner wa Barothi TV ũkũ click hau join ũgerere ga process kau ke hau, kana ũngĩremwo ũnjarĩrie kũhetũkĩra 0798 008 008 na ngũgũtarĩria. Tũrarĩ Gĩtengera ciaine ciĩna hau na kĩea kĩmwe nĩ kĩrathire, tũtigĩtie kĩea kĩmwe peke yake. Rĩu kĩu nĩ ũrĩa ũkũhũra thimũ na ihenya no gũkua kĩea kĩu gĩtigarĩte. Tũrendia 1.5 million nĩ kĩea gĩa 50 by 100. Wahĩtũka KAG University rĩ, nĩ ũĩ Gĩtengera wega. Wahĩtũka KAG University rĩ, o harĩ kilomita 3 kuma hau KAG University, o highway-inĩ mita 100 kuma highway. Ũguo nĩ handũ prime na kĩrendio 1.5 no ũgũre cash kana ũgũre na installment. Ũngĩkĩenda rĩ ndũhũrĩre thimũ 0798 008 008. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega no kwaria kwaria na niĩ. Cooking with Liz ndũkĩũrie Esther Jones ũrĩa wekire ũkĩhota gũkorwo wĩna dollar sign ũgĩtuĩka member na ũgĩtuĩka partner. Thank you so much kũrĩ partners yaku othe. I'm really humbled. Ngai witũ amũrathime mũno ona itanariganĩrwo ndakaine magwĩka ũndũ mwega nĩcoka ũgekwo mwega. Ndagwĩtĩirie kamera na nĩ he mũndũ andũmĩire mbeca nuthu cia kũgũra kamera. Wow. So Ngai witũ akũrathime mũno. Ndũrendaga kũgwetwo no Ngai witũ akũrathime mũno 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 makĩria nĩ gĩko kĩu ũrekire. Harĩa my friend ũngĩ no partner witũ nake rĩngĩ ndakagwetwo na Ngai witũ akũrathime mũno nĩ ũguo ũrekire. Be blessed. Ndĩrahotirwo nĩ wendo ũcio na nĩ maũndũ maingĩ mũno waneka we ũrekire kaũndũ na nĩ wĩkĩte kũndũ kũingĩ ndanathiĩ gũteithia na ũgeka kĩũndũ kĩnene. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. It is not in vain. Gũteithia twerwo akorwo nĩ ũrenda gwĩka wega ĩka rĩu. Menyera gwĩka rĩu tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ gũgathiĩ atĩa. Hakuna mtu. Ĩka rĩu. Akorwo nĩ kũhonoka honoka rĩu. Akorwo nĩ gũkũrwo kũrwo thaa icio tiga kuonaga kĩrĩa nĩ wahonokio no he maũndũ ũrona we matarĩ mega. Akorwo nĩ gwĩka wega ĩka thaa ici. Ya akorwo nĩ gũtungata tungata thaa ici. Tiga kuanga tungata rũciũ atĩ ndienda mwaka ũyũ ũthire nyambie wega January we. Nona ndũkanatungata tondũ wĩnacio. Tungata tondũ ngoro ĩyo ĩho. Sure. There is a time. Ona andũ aya aingĩ maheanaga haha matiheanaga tu menacio. Aca. Nĩguo. Nĩ moĩ thiri ya kũheana rĩu. That's true. Yes. So thank you mũno wageithio nĩ Ambitious Alice mwenda Naivasha. Nĩga nĩ ekwenda gũka gũtuĩka mũshirika. Amen. Karibu sana. Ambitious. No nĩ tũraba nĩ ekũbatara mahoya. Nĩ mugire. Ambitious rĩ. No nĩkĩ ndakwĩra ũguo? Ndĩmuona akĩina mũgithi handũ. TV nĩ Friday. Friday. Nĩ egũbatara twambe tũmũhoere tondũ ahota gũka aikare kanitha thikũ igĩrĩ one nĩ aramboeka mũno. Ndĩ kũrĩa gũkĩrĩ ngenia. Na rĩu nĩwona ũhoro ũcio? Nĩ Ambitious geithĩka mũno makĩria. Thank you mũno makĩria Cooking with Liz, asante sana. Haya, Cooking with Liz ni ũmwe wa arĩa magũrire share icio cia Kisaju. Oh, by the way Cooking with Liz ma hata sijui. I don't know tondũ marĩtwa marĩa na maya matingĩtwara. Marĩ nĩ Cooking with Liz. Ũguo haha no Liz. Rĩu kamũira wĩcirie nũ rĩ. Very good. Ũgĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kĩrĩa kĩu kĩratigarire kĩmwe tu. Tũrenda igĩrĩ kĩmwe nĩ kĩrathire, tũtigĩtie kĩmwe tu. Akorwo nĩ ũkwenda ũhũrĩre 0798 008 008. No wageithio nĩ Sally George, no wageithio nĩ Mathai Hatu. Lady Kenya. Ona ũcio hoiga wa gũkũ within rĩ, rĩaciri no arĩ o haha. So thank you so much. God bless you. Tũcemanie kwa Virginia, nĩ njũĩ nĩtũgũkorwo tũgĩcera kũrĩa site mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo mũrathime nĩ inyuĩ handũ mapledgete indo. Ũcio nĩ Ngai. Watu wame pledge indo nyingĩ mũno mũno makĩria. Kinya gate, kinya rĩu tiga gate mĩindo ya mũciĩ, ũrona mĩindo. Mũndũ pledgete mĩindo. Gate ona atũragia. Mũtirĩ mwambia gwĩkĩra gate. Ndehe. Mĩrango ta ĩno ya thĩinĩ. No ithuĩ tũgathiĩ industry iria tũmĩcagũre. Ĩyo ĩrĩa tũkwenda nĩyo agatũhe. That's great. Na indo nyingĩ twĩrĩirwo matangi tũkerĩrwo we wĩranĩire kĩ ta wĩyũrie na twerwo wakati ni sasa. Ndũkoige nĩ ũgeka rũciũ thaa ici. Na akorwo ndũrĩ pledge tondũ Ngai nĩ endaga mũndũ rĩrĩ mũndũ ũronania na wendo wa pledge aheanaga to icio cia kũheana nĩ nginya ciaku. Yes. So thank you so much. Producer ndikana na promo gũthaka ndikana nĩ ĩtĩkĩrire na nĩgetha kũhutĩria rwĩmbo rũmwe. Ithuĩ nĩ twaumagara. Barikiwe sana sana sana. Thank you so much. Amen. All right. Ngũikia mbugi mĩnene rĩa yumaga huho manjarara ngwethe we mũiganĩri guothe ndwaro-inĩ cia mahigo riku-inĩ wa maĩ rĩera-inĩ nduma-inĩ ũtheri-inĩ no woneke nĩwe ũtũranaga ũkarigicũra ũtuangaga mĩnyororo ĩkaga hinya nĩ karũgano karĩ cama wandigĩire we Ngai mwene guothe nĩwe wanduire nĩ karũgano karĩ cama wandigĩire ndĩkaganage ndĩkaragie ndĩkainage karĩ ngoro na karĩ cama karĩ kanua gatũmaga kara karecamĩrwo wega. Wĩ mwega mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV. Niĩ njĩtagwo Magishi, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Na ũngĩenda nyĩmbo ciakwa nĩ tũgũkorwo thĩinĩ wa Barothi wa Thayũ TV ngũmenyithie makĩria ma mũini wakwa na itekũina Magishi ũkorwo ũkĩmenya akoragwo agĩka atĩa. Ndũgathiore mĩtambo ya Barothi wa Thayũ TV kũrĩa mwena wa YouTube live na mwena wa Facebook. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Barothi wa Thayũ TV na Ngai wa muoyo nĩegũkũrathima. Kwa ihinda ikuhĩ nĩtũgũkorwo tũgĩũka ũkorwo ũkĩmenya mũini ũyũ wĩtagwo Magishi rĩ nĩkĩ ekaga apart from music industry. Ndũkana ngatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ no ũkĩgirio muoyo ũyũ wakwa ũthinĩka nĩũndĩkĩte nyuguto gĩthara ndatungumania ĩroimũkĩnjoe igũrũ ũkĩndayaya we ninaga nduma ya ũtukũ kare ũtheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũka ũcenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩothe. Ũtũme ndĩng'aũrĩre. Ndũkehere mĩtambo-inĩ ya Borothi wa Thayũ TV, nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ kũraihu. Gũikia mbugi mĩenene rĩa yumaga uo manjarara ngwethewe mũiganĩri guothe ndwaro-inĩ cia mahigo riko-inĩ wa maĩ rĩera-inĩ nduma-inĩ ũtheri-inĩ no woneke nĩwe ũhatũranaga ũkarigicũra ũtuangaga mĩnyororo ĩkaga hinya nĩ karũgano karĩ cama wandigĩire we Ngai mwene guothe nĩwe wanduire ũũ. Nĩ karũgano karĩ cama wandigĩire ndĩkaganage ndĩkaragie ndĩkainage karĩ ngoro na karĩ cama karĩ kanua ĩ gatũmaga kara karecambĩrwo wega. Wĩ mũrutani ũtarĩ arutwo kũrutana ndũngĩgaĩrwo ũmenyo nĩ mũndũ taniĩ na kũrĩa wonire rĩũmba rĩa kũngombania gũtirĩ mũndũ taniĩ wakuonirie iriũko nĩwe wathurĩire mũciĩ ũrĩa niĩ ngũciarwo na ũgĩthura ndĩrĩa ngũikara mĩeri kenda ngĩũka thĩ ngĩkora karũgano ge cama Ngai we muoni guothe nĩwe wanduire ũũ. Nĩ karũgano karĩ cama wandigĩire ndĩkaganage ndĩkaragie ndĩkainage karĩ ngoro na karĩ cama karĩ kanua gatũmaga kara karecambĩrwo wega. Ĩnĩ kũingĩthiĩ na Mũrungu ndũkĩnyone na imone ciaku cia maitho iticemanagia guoko gwaku gũtirĩ handũ gũtangĩũka ũgarũranie maũndũ makwa magĩre gũkũ nderu-inĩ no ũrehe mĩaramano ihũru-inĩ nĩyo heanaga gĩkeno wewe mwandĩki wa karũgano ge cama hĩndĩ yothe handũ hothe we no woneke. Nĩ karũgano karĩ cama wandigĩire ndĩkaganage ndĩkaragie ndĩkainage karĩ ngoro na karĩ cama karĩ kanua gatũmaga kara karecambĩrwo wega. Wandĩkĩire Jusufu rũgano rwĩ cama ũkĩmũneneia bũrũri-inĩ wa ũgeni ũretererwo nĩkuo kagati kũrĩa thĩ nyagũthinĩkanirie ũkĩona nĩ wathira kũu woneire ruo nokuo Ngai aroka akũhe mĩtheko kũu arĩragĩra agũtige na karũgano ge cama ĩ gakugaga nĩma nĩkuoyanagwo rĩngĩ. Nĩ karũgano karĩ cama wandigĩire ndĩkaganage ndĩkaragie ndĩkainage karĩ ngoro na karĩ cama karĩ kanua ĩ gatũmaga kara karecambĩrwo wega. Nĩ karũgano karĩ cama wandigĩire ndĩkaganage ndĩkaragie ndĩkainage karĩ ngoro karĩ cama na karĩ kanua gatũmaga kara karecambĩrwo wega. Nĩ karũgano karĩ cama wandigĩire ndĩkaganage ndĩkaragie ndĩkainage karĩ ngoro na karĩ cama karĩ kanua gatũmaga kara karecambĩrwo wega.